Thakame yaitĩka thĩ. Akĩambĩrĩria kũrĩra ona thakame yakwa ndikana nĩ kũmaka kana nĩkĩ. Akĩambĩrĩria kũnjĩra pole baby sweet, yani sikuwa na maanisha ni shetani. Akĩambĩrĩria gũcũna nginya thakame ĩyo atĩ What? ndikae kũra. Aya. Aigage ni ya wife wa in damu ya wife yangu itapotea, you know. Maũndũ- Agacũna rĩu ĩno ĩ ciero kana? Ona ĩyo ĩ thĩ. Eh. Ĩni. Na rĩu acũna thakame arabu. Ĩ rĩu gũkĩnjĩra pole na thakame yakwa atĩ ndĩkũra. We ndũrĩ wona andũ metemaga kara ũkanyua thakame ya mũirĩtu nake akanyua yaku atĩ ndikae kũra. No rĩu Rĩngĩ rĩ. nĩ covenant mwagĩa. Ĩyo nĩ covenant. No rĩu ũyũ rĩ, ũyũ ti ũndũ nomo. Ti ũndũ nomo ĩ. Waiga nĩ ko? Covenant. Nĩ covenant. How do you know about this? I was naive, but now nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, maybe it was a covenant. Agĩ waganu wake ũkĩingĩhaga, akaga rĩu thoni nginya magokaga matarĩ na mũndũ maregiritania nake. Na Rĩu magoka haha rĩngĩ ũrauga- magakoma Gwaku? gwakwa. Okay, ta arata? Arata atĩa? Ĩ- Ndũigua nĩ ahiki ake. Ona gũgĩũka menake marĩa rĩu. Akanjĩra ndamũhingũra mũrango akanjĩra unaenda wapi? Ngama ndathiĩ gũkoma. Akanjĩra thiĩ ũgakome gwa ciana. Nĩ ndĩna mũgeni. Ala. Nĩwona ĩ? Magathiĩ gũkoma ũrĩrĩ? Ĩ, matangĩgĩkoma thĩ. Megũkoma ũrĩrĩ ũrĩa ngomaga. Na we ũgwĩtĩkĩria Mati- nĩkĩ? Rĩu ndĩna hinya ũrĩkũ Simon wa Hinya kũregana na ũrĩkũ ũndũ ta atĩa? ũcio? Akĩrĩ gwaku? Na no mũtumia wa kanitha twathiaga nake akĩnjĩra ateithĩkĩire kũu. Gwĩka atĩa rĩu? Athiĩ kuo rĩ, ũrĩa erirwo rĩ nĩ ateithĩkire. Githĩ ti akĩndware na niĩ ngerwo? Rĩu ndathiĩ kuo nderirwo atĩ no nduire. Atĩ ndĩrarĩithio thĩna nĩ gũkorwo kĩ? Ũtarĩ mũruu. Ĩĩ. Nĩ ũkũrua? Na, yes. Ala. Who am I? Ũgathiĩ akandwara oro kũngĩ. Ndathiĩ na waco makanjĩra atĩ kũrua kũu gũtiaiganire. Kũrua kũngĩ. Atĩa ũgũkũrua kũ? O kũu. Tondũ rĩu kendia gũthika tondũ wa pole ndekera. Rĩu ningĩrwo ngarue rĩngĩ ingĩrua ha? To ũkĩhakũrire. Rĩu we ndũngĩmenya tondũ ndũrĩ na harĩa haruithagia atumia. Nĩ me- O hatinatinio. Hatina gĩtinio nĩkĩ? Ndĩroria rĩu hatinatinio rĩngĩ. Ĩ, ndikĩũĩ kana nĩ menjere, kana nĩ meke atĩa. Nĩndamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, karibuni sana. Ndakĩmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ ekũrĩa rĩ. Na nĩndĩkĩmwĩraga mũndũ akeigua e harĩa hagĩrĩire. Na thank you so much for your support, for subscribing to this YouTube channel. Ũndũ ũcio ndiwoyaga oro ũguo. Na nĩngũragia na gĩtĩo we ũtagĩ-subscribe-ĩte, kindly ĩtĩkĩra kũhe support ĩyo, ũ-subscribe, tũgakoragwo tũgĩtwarana. Itanathiĩ mũno, nĩ ngwamba gũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa eroreri aitũ arĩa makoragwo matwĩhokete, na magakorwo makĩ-invest na kambuni ici ndutaga wĩra nacio. Na nĩ ngwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na ithuĩ. Na andũ arĩa hihi mũtakoretwo mũkĩrora kana mũtonaga mĩtambo-inĩ mũno, kana hihi mũtanũmagĩrĩra social media ta Facebook, tondũ nĩ ngoretwo ngĩposti mbica nyingĩ mũno mũno atĩ kambuni ya Golden Dreams, nĩ tũrakorirwo tũkĩhotanĩra awards, na nĩ awards ithatũ ya gũtuĩka atĩ the most reliable and timely title deed assurance investment. Na nĩ njũĩ producer nĩ akũnjĩkĩrĩra, certificate icio hau iria tũraheirwo, atĩ ũngĩenda kwĩgĩra na plot kana kea kana mũgũnda no heo title na ihenya mũno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ti kũndũ kũngĩ wagĩrĩirwo kũ-invest nakuo, nĩ gũkũ kwa Golden Dreams Land and Properties Limited. Na kuma, kwĩ award ĩyo no tũraheirwo award ĩngĩ ya atĩ, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra, director wa Golden Dreams Land and Properties Limited, nake nĩ araheirwo award. Reke ngũthomere ũrĩa yandĩkĩtwo: most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Tuika nĩ wanyita ũguo, ni Mr Fred Kahũra. Na ici nĩ award very, very kĩrĩa, very, reke njuge ona very international. Mũtigacione haha oro ũguo, by the way. Ũguo wĩiguĩte maũndũ ta macio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams, atĩ nginya andũ arĩa maheanaga wandi ici nĩ maramatambũra, makamenya atĩ nĩ maheanaga title ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nake director witũ Mr Fred Kahura atĩ nĩwe most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ũhoro ũcio, tondũ director nĩ angenagia, tondũ nĩ okaga gũkũ na akaheana namba yake such that atĩ ona ũngĩkorwo ũkĩenda kwaria nake direct, nĩ ũkwaria nake. Ũguo rĩrĩa ndamwĩra this is the best company to invest, kũ invest nayo, mũgetĩkagia ũguo ndĩramwĩra nĩma nĩma nĩma, tondũ mũrona nginya nĩ ĩratambũrwo. Na ndĩna mena project nyingĩ mũno makoretwo magĩkũharĩrĩria mũno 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 makĩria. Na project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo ĩ kũrĩa mwena wa Masinga, nĩ ndĩronire ndatũmĩrwo mapu na ndĩrona rĩu ĩthiĩte gũthirĩrĩkĩra biũ biũ biũ. Na nĩ ngwĩraga ũngĩkorwo we nĩ ũkwenda kũigithia na project ĩyo, broti kũrĩa nĩ ciringi 199,000, broti cia 50 by 100, na ciĩ hakuhĩ na barabara, na kũndũ kũrĩa nĩ gwake na nĩ kwĩrige. Ngwĩraga mũgũnda ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio nĩ bara, ũguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ niĩ ndokire ndĩ wa mbere kana ndoka ndĩ wa mũico, tondũ harĩa ũkuoya no nginya ũrĩhutania na bara, kũndũ kũrĩa kwĩna thitima na kwĩna maũndũ mothe. Broti iria no ũigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Na oho kwĩna broti Malindi cia 100,000, ona kuo no ũigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Na no ndagĩka 30 kuma Malindi town harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ, na mũgũnda ũyũ ũkoragwo ũkomeire barabara, ũkoragwo ũhutĩtie rami. Na rĩu nĩ ndakĩkwacwĩra atĩ kambuni ĩno wa invest nayo for sure, mbeca ciaku ciĩ safe, investment yaku ĩ safe, broti ciaku ciĩ safe, tondũ na mĩgũnda yao nĩ makoragwo mairigĩte, na atĩ title no ũkũmĩona ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. So nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra namba ĩno ya thimũ 0743 42 2222, 0743 42 22 22, kana ũgĩcere kũrĩa Ruiru building twĩtaga BD House, third floor, room third floor. Ngwendaga gũkũria nĩ room ĩrĩkũ, no ngwĩciria wagĩthiĩ kũrĩa third floor, ũgũthiĩ ũtwarĩtwo nĩ stairs nginya kũrĩa ofici cia Golden Dreams cirĩ. Ũguo gũtirĩ iriga, so long as nĩ wathiĩ BD House uge ũrathiĩ third floor, nĩ ũgũthiĩ wonete ofici ciao kũu, na nĩ ũkwamũkĩrwo na njĩra ya bata mũno na njĩra ya gĩtĩo. So mwĩ karibu sana gũkũ kwa Golden Dreams. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania nĩ atĩ we wĩ mũciari wĩ hau by the way, na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩrehe mwana waku gũkũ gwitũ, tũkorwo tũkĩmũhe skills about video shooting, video editing, photography, maũndũ macio mothe, DJing, no nĩ tũraoba maũndũ macio, na tugaga ithuĩ nĩ skills tũheanaga, tũkũheaga maũndũ marĩa ũthiaga gũkora ground by the way. Na niĩ nĩ njugaga gũkũ ti thukuru atĩ kũrĩa ũthiaga kũheo mabuku na karamu, ambia kwandĩka ngathi ũrĩ wĩke ũũ. Gũkũ nĩ ũke okorwo nĩ kamera ũrathoma, tũgakũnengera kamera, this is the camera, ĩrutaga wĩra ũũ no ũũ no ũũ. Okorwo nĩ editing, tũgakũnengera laptop kana computer, video editagwo ũũ no ũũ no ũũ. Okorwo nĩ drone, tũgakuonia drone ĩhũthĩkaga ũũ. Okorwo nĩ gimbal, indo icio ciothe tũgakuonia ũrĩa cihũthĩkaga. Na kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno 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 mũno. Na angĩkorwo biũ biũ we nĩ wĩriragĩria gũtuĩka producer, kana video director, video editor, photographer mnoma, kuja huku kwetu uone zile mambo tutakupatia. Gũkũ ti kũbahatisha na ti gwetherera. I'm working with professionals, yani andũ maikarĩte thĩinĩ wa video shooting, video editing industry for more than 15 years. No ũgĩthake na mũndũ ũcio, ũguo gũtirĩ ũndũ ataramenya. Mũndũ andũ mathondekete film, watu wako sawa, hadi vitu tunaitaga color grading, they are so professional. Okorwo nĩ DJ ũrenda, ma DJ marĩa ndĩra work nao nĩ andũ maikarĩte more than 20 years, so ni watu wanakupatia techniques zote za DJing. Na gũkũ gwitũ nĩ tũramũnyita ũgeni mũno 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 mũno. Na ona angĩkorwo hihi wĩ hau na wĩ mũciari kana wĩ kĩrĩa, no wende kũjoin nginya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, tũhũrĩre thimũ tũmenyithie nĩguo tũkũigĩre slot, tondũ tũtihotaga kũ accommodate andũ aingĩ. Twendaga tũkoya o andũ kiango fulani, andũ matarĩ aingĩ, nĩgetha na ithuĩ tũkahota kũmanengera ũgĩ ũcio wothe, tũkahota kũmanage wega, tũtigathiĩ kuoya andũ aingĩ nyingĩ tũmahe kĩndũ kĩrĩa tũtarenda. I want ũndũ ũrĩa twĩnaguo kana target ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ this will be the best, the best, the best, ngũmĩta the best, the best hub to learn about those the skills, techniques na maũndũ macio mothe. Gũkũ ndakwĩra mĩaka igana ona ĩgũka nĩ mũrĩonaga atĩ mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ gũthoma maũndũ ma video, kũndũ kũrĩa angĩthiĩ athome kũndũ professional na akorwo ena skills icio nĩ gũkũ. Na very soon we are going to do a very nini, nĩ tũgũthiĩ gwĩka, nĩ tũgwĩka movie nĩgetha muone maũndũ marĩa tũramwĩra. Okorwo nĩ ta video shooting cia nyĩmbo nĩ twĩkaga, na nĩ ndĩmwĩraga, by the way, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũina, no wende kuoerwo video, talk to us. Ũngĩkorwo wĩna event o yothe, aranĩria na ithuĩ, nĩ tũkaga, no tũkwĩkĩre live coverage, no tũkũhũrĩre mbica, no tũkuoere video, okorwo hihi nĩ kĩndũ ta ũhiki, mathiko, kamweretho, makurusedi, maũndũ ta macio mothe nĩ twĩkaga, na tũgeka na njĩra very in a professional way. So nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ, 0724 33 33 13, 0724 33 33 13. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ndĩna mũtumia wĩ haha wa njera, nĩ njũĩ nĩ mũramuona, na rũgano rwake nĩ rũritũ mũno mũno mũno, na nĩ agereire maũndũ maingĩ through family, friends. Nĩ ngwenda tũthikĩrie rũgano rwake ona kĩhiko-inĩ. By the way, kũringana na ũrĩa arandarĩirie, nĩ agereire na toxic nini parents, marriage na family na nginya arata. Ũguo ngwenda tũthikĩrie rũgano rwake tũtakũmũjudge ona hanini, na nigetha tumenye ũrĩa tũngĩmũteithia na maũndũ marĩa kwaria gũkũ. Ti mũrũgamo wa Simon K, ti mũrũgamo wa platform ĩno, nĩ mũrũgamo wake we mwene. Reke tũgeithie, tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana, my guest. Thank you mũno. Ĩĩ. Ah, mũrĩega eroreri o harĩa hothe mũrĩ. Niĩ njũkĩte gũkũ tondũ ndĩna ũndũ ndĩrenda gũ clear nĩ ũndũ wa andũ arĩa manani misunderstand, na andũ makanyita riboti rĩngĩ kuma kũrĩ o andũ, makaheo riboti ĩtarĩ njega. Ndoka gũ clear mind na gũ clear air, nĩgetha hihi andũ manyona makamenyaga nĩkĩ gĩtũmaga njikare ũguo kana ndĩ behave kaũndũ fulani. Ha marĩtwa makwa, njĩtagwo Caroline Wanjikũ, na njiarĩtwo mwena wa Gatũndũ South, kũndũ gwĩtagwo Ng'enda, itũra inini mũno rĩtagwo rĩa Mũthĩga-inĩ. Rĩa Mũthĩga-inĩ. Yes, na njiarĩtwo, ndaciarirwo nĩ maitũ witũ ndĩ mwana wake wa, reke njuge ndaciarĩtwo ndĩ wa gatatũ, tondũ nĩ harĩ na mwana ũngĩ mbere yakwa na agĩkua. Koguo rĩu niĩ niĩ nyitĩrĩire position 2. Ĩĩ nĩguo. Though nĩ niĩ ndarĩ third born. Tũrĩ atatũ gwitũ, tũrĩ airĩtu erĩ na mwanake ũmwe. Na ũguo nĩguo rĩu introduction yakwa ĩkĩhana. Okay, rĩu nĩ tũkũingĩra rwano-inĩ rwaku, na nĩgetha tũke tũkĩte ũguo. Niĩ hakwa nĩ njugaga na ndiriganagĩrwo nĩ kwĩra andũ ũguo atĩ niĩ nĩ ndaciarirwo na ngĩkũra wega, nyendetwo nĩ Ngai, no niĩ ndũrĩte njĩtĩkĩtie nĩ ndamenetwo nĩ andũ. Andũ matianyendete. Koguo niĩ ndakũrire nyendetwo nĩ Ngai no menetwo nĩ andũ, tondũ mũtũrĩre ndarerirwo naguo warĩ mũtũrĩre very toxic. Ndarerirwo nĩ cũcũ witũ, tondũ my mother anjiarire akĩndiga. Gwa cũcũ nĩ ũndũ wa kũhũrwo. O Akiura. Kũhũrwo? My mother kũhũrwo, tondũ airĩtu a tene maciarĩra riko nĩ mahũragwo nĩ aciari. O rĩu mamu wanyu nĩ ahũragwo nĩ mamu wao? Mm. Na rĩu nĩ akinyire handũ akiũra, tondũ ona mwana ũcio warĩ mbere yakwa rĩ, ndakuire gĩkuũ nomo, no kũragwo mwana ũcio ũragirwo nĩ cũcũ. Mwana ũrĩa warĩ mbere yaku? Ĩĩ. We warĩ wa kerĩ? Ĩĩ, niĩ ndarĩ wa gatatũ. Wa gatatũ? Ĩĩ, ũrĩa warĩ wa kerĩ, tondũ hena ũrĩa mũkũrũ. Ĩĩ. Hena ũrĩa mũkũrũ? Ĩĩ, ũrĩa mũkũrũ biũ. Arabu wa kerĩ? Ĩĩ. Arabu rĩu we? Mm. No rĩu wa kerĩ nĩ akuire, ndarĩ ho, koguo nĩ niĩ ndũgamĩire position 2. Na rĩu rĩ, mwamenya na kĩoragwo nĩ cũcũ wanyu kana gũgũthiĩ atĩa? Niĩ nĩ ndeto njĩragwo, tondũ nĩwona akĩrĩ mũkũrũ kũngĩra, ndiarĩ mũciare. So nĩ kwĩrwo nderagwo rĩu, tondũ ona ũgĩkũrĩra itũũra-inĩ rĩ, no mũndũ ndari nĩ aiguaga tũ story twa kwao. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ ndaiguaga gũgĩtuĩka mwana ũrĩa warĩ mbere yakwa rĩ, nĩ kũragwo oragirwo nĩ cũcũ. Na yarĩ o thĩna ũcio wa mũirĩtu gũciarĩra kwao, nĩ rĩu mamu wao akarakara, agĩkinyĩra handũ nginya akĩũraga mwana ũcio. Rĩu nĩ kũmũita ĩ kana nĩ gwĩka atĩa? Ah, reke njuge nĩ njĩra ya kũmũita na ũhoro wa kũmwĩkĩra iratathi-inĩ rĩa nylon, akĩoha mwana ũcio, agĩ suffocate, akĩaga rĩera nginya agĩkua. Wa. No andũ arĩa makĩmenyire rĩ, nĩ arĩa maiguaga mwana akĩrĩra, nĩ arerwo e mũgũnda, akerwo umĩra, mwana nĩ ararĩra. Akarega kumĩra. Cũcũ wanyu? Ĩĩ. Rĩu ciana, andũ magĩtuĩka concerned, magĩciria mathiĩ makarute mwana ũcio tondũ nĩ moĩ nĩ amũtecaga. No rĩu it was too late tondũ makorire mwana already arigoete nĩ kwaga rĩera. Koguo ona ngwĩciria nĩ agĩkuĩte. Tondũ rĩrĩa erirwo amũkue amũtware thibitarĩ rĩ, akinya atuĩkire nĩ akuĩte na ndanakua thaa icio. So rĩu rĩ, mami tondũ nĩ orĩte rĩ nĩ ũndũ wa kũhũragwo rĩ, athire ikara kũrĩa rĩ, agĩcoka akĩnyita nda yakwa. Anyita nda yakwa rĩ, agĩcoka o mũciĩ tondũ ndakĩrĩ kũndũ kũngĩ angĩagĩthire. O kũu kwao no kuo egũcoka ahũrwo kana agĩtwarwo kũrĩa egũtwarwo, but akĩona kaba acokete mũciĩ. Acoka mũciĩ akĩnjiara rĩ, no arahũrwo, so immediately no kũndiga ndigire, nderagwo ndianinĩte mweri. Agĩgũtiga tondũ no arahũrwo. Rĩu akĩũrĩra haro ĩno tondũ nĩ ahũragwo atĩ haro yarĩ njũru mũno. Nĩ mamu wao rĩu cũcũ witũ. Kacũcũ arĩ mũru atĩa? Ĩĩ, arĩ mũkari. So rĩrĩa orire rĩ, ndatigwo rĩ, cũcũ nĩ erirwo nĩ andũ a itũũra gaka ndũkũraga ta karĩa kangĩ ũroragire. Wona gaka gakua tũgagũcinĩra nyũmba na matharara. So cũcũ nĩ akorire na guoya, ndangĩendire kũnjũraga, but at the same time nĩ anitecaga mũno. Nĩ anitecaga ũndũ ara make sure ndingĩkua, no nĩ araniteca ũndũ aramenya nĩ araniumiza. So nĩ akĩnderire na thĩna mũno tondũ niĩ ndirikanaga ona he hĩndĩ ĩmwe twathire gwa cũcũ ũrĩa nduĩtwo, niĩ nduĩtwo sister ya cũcũ ũcio ũrĩa mũnini kũmũkĩra. Tondũ mũirĩtu aciarĩra kwao atuaga andũ ao. Rĩu niĩ ndatuĩtwo sister ya cũcũ. Tondũ waciarirwo kwanyu. Ĩĩ, na nĩ ndirikanaga he hĩndĩ nginya twathiĩte kũu kũrĩma tondũ cũcũ nĩ athiaga kũrĩmĩra kahũa ga sister yake, sister yake ndaikarĩte ũru. Imagine cũcũ agĩtiga njoherera kũu kahũa-inĩ kau na mĩkanda. Ndiũĩ kana endaga ndĩo nĩ nyamũ kana endaga atĩa, no luckily rĩ, kwĩ andũ maiguire makĩambatĩrĩra hau ũtukũ kana gakĩrĩra, nĩ niĩ ndarĩraga. Nĩguo maingĩrire makĩũria nũ, magĩũka makĩmũrĩka na toci makĩngora makĩnduta makĩndwara gwa cũcũ mũciĩ. So nĩ ngereire mateco maingĩ mũno ngĩkũra, tondũ my grandmother nginya atũraga njohagĩrĩra kwa mbũri. Na nĩ kũndeca oro ũguo rĩngĩ ona ndiũĩ ũndũ njĩkĩte tondũ ndio kana kanini. Gũkuoherera kwa mbũri? Kũnjoherera nyũmba ya mbũri. Tene andũ rĩ, ona mbũri ciakorwo ciĩna kiugũ nja rĩ, nĩ ciarĩ kĩngĩ gĩakagwo nyũmba riko. Nĩguo. Nĩgetha itigoke kũiywo. So rĩu gwatuka rĩ, nĩ anjikagia kĩaga kĩu kĩa mbũri na akanjoherera kũu na mĩkanda. So ona nĩ twamenyeranĩte na mbũri icio. Ona twahanaga ta tũrĩ, ngwĩciria onacio cionaga ta ndĩ o ũmwe wao. Rĩu we waraga kwa mbũri? Rĩu nĩ nda kaingĩ, most of the time, ti hĩndĩ ciothe. No mostly, kana rĩngĩ angĩkorwo mũthenya ũcio nĩ araigua nĩ arakarĩte mũno okaga kwĩruta ruo naniĩ. So, eke njuge nĩ ndakũrire ona thĩna ũguo, ngĩingĩra cukuru, mbere ya ona ihinda rĩkinye, na ngĩkorwo ndĩ mũgĩ mũno. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga ngĩrwo nĩ ngĩrwo nĩ cũcũ, angĩũrio nĩ mwarimũ kĩrathi, tondũ ndarĩ mũgĩ mũno rĩ, akĩũria ciana iria ingĩ atĩ mũndũ akĩenda gũtuĩka kĩ akũra rĩ, nĩ amũririe, nĩ ambire kũria ciana iria ingĩ akĩamba gũtigana na niĩ, tondũ niĩ ndarĩ mũgĩ. Rĩu we endaga kwamba kũigua aya angĩ rĩ, ũrĩa mekuga. But niĩ rĩ, akĩrigia naniĩ, akĩona rĩu rĩ, teke tũrie mwana ũrĩa mũgĩ mũno ĩ, akĩenda gũtuĩka kĩ. Tondũ arĩ mũgĩ. Ndarĩ mũgĩ. Wona oka kũnjũria rĩ, ngĩmwĩra niĩ ngĩenda gũtuĩka mbũri. Ti mbũri? Akĩnjũria ũkĩenda gũtuĩka mbũri nĩkĩ? Agĩciria ndinaigua wega, agĩcokera rĩngĩ. Ngĩmwĩra ndaiga, ngĩmwĩra mbũri. Tondũ hĩndĩ ĩyo twagĩthomithagio na Gĩkũyũ, koguo aranjũria na Gĩkũyũ. Rĩu we wendirĩria mbũri nĩkĩ? Akĩnjĩra, akĩnjũria ũguo anjũria. Weciria wenda gũgatuĩka mbũri nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩ tondũ mbũri cia ngomongori iriaga cabaci. Mbũri cia ngomongo. Ĩĩ, harĩ rwĩmbo rwainagwo hĩndĩ ĩyo tene, ndaiguaga rĩu kameme-inĩ na ndĩ kana kanini, gũgĩtuĩka atĩ mbũri cia ngomongo rĩ, irĩaga cabaci, ngũkũ nacio ikarĩa ngima. Oh. Nĩwona, so ona korwo nĩ insistire option B, ingĩigire ngũkũ. Oh. Tondũ nĩ ndonaga nĩ irarĩa wega kũngĩra kana gũtũkĩra maica marĩa njikaraga ũrĩa me moru. Ndĩ mwana, ndirĩ na hakiri cia kũnjĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩkorwo wĩ mũndũ na wakorwo ũgacenjia ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ndonaga nĩ kaba thome na kĩo, ndakũra ngatuĩka mbũri, Okay. nĩgetha njehere gũkũ thiĩ ngomongo ngakĩrĩage cabaci. Na ũndũ ũcio nĩ wakĩrehire thĩna mũno nginya ũgĩtũma cũcũ etwo na cukuru na akĩũrio. No nĩ ndagĩthire o ũrĩa ndĩragĩthiĩ ngĩkũraga rĩ, ngĩthiĩ ũrimũ ũcio ũgĩkĩnyumaga, ngĩthiĩ ngĩendaga gũgatuĩka mũndũ better. Ngiuga ndĩ class 2 rĩ, mami nĩ ariapire, na ariapire erwo nĩ airĩtu arĩa mokaga gĩcagi magĩcokaga kũrĩa maikaraga nao taũni rĩ, makĩmwĩra kana karĩa waciarire rĩ nĩ kanenehire na kogĩgire nĩko gatongoragia cukuru. So akĩigua Oi, ngwĩciria kuma wĩ mũnini nginya wĩ class 2 nĩguo? Ĩĩ, niĩ ndiamũĩ, tondũ onoka cukuru rĩ, niĩ nĩ ndonire mũtumia no ndiamenyaga nĩ mami. Rĩu ona tuonaga mũtumia smart, tũkorania na ciana atĩrĩrĩ, nũ ũrĩa nĩ mami wao? No nĩwona niĩ tondũ ndirĩ ndamuona, ndiũĩ nĩ mami. Nake rĩ, ndangĩamenyire tondũ andigire ndĩna thikũ. Nĩguo. Rĩu ndangĩmenya, no o hau arĩa arerorerwo nĩ ciana ndĩho. Nĩguo. Nĩwona ĩ? Rĩu ĩ, rĩrĩa anjire, tondũ okire kũnjetha na marĩtwa marĩa we anjĩtire anjiara, no rĩrĩa niĩ ndakinyire gũtwarwo cukuru rĩ, ndandĩkithirio marĩtwa mangĩ nĩ cũcũ. So marĩtwa marĩa aranjĩta rĩ, magĩ crash ngĩaga. So ahavire gũthiĩ mũciĩ rĩu kwĩyumĩria kwĩ mamu wao, akĩmwĩra niĩ njũkire kuona mwana wakwa. Magĩkĩreha na igũrũ, no cũcũ eventually nĩ agĩũkire cukuru na agĩkiuga heo rũtha, ndĩrendekana mũciĩ. Ngĩinũka. Ndainũka rĩ, in fact cũcũ anjĩra thingete, anjĩrire twakorire mami ndarĩ mũciĩ, aratua mboco kũrĩa kĩanda iria ciatuagwo ci njĩthĩ. Anjĩrire ndũgame hau kĩanda, anjĩrire thiĩ ũrũgame harĩa wĩte nyũkwa. So I called her the same. Ũkĩmwĩta nyũkwa? Ĩĩ, ndetanire nyũkwa. I didn't know ti rĩtwa rĩa mũndũ, nĩ rĩtwa rĩa another name for mom. Nona so na agĩũka na akĩrĩra mũno anyona rita rĩa mbere. Arĩrire mũno tondũ ona nda expectaga ngorwo ngũrĩte nginya hau na ngorwo hana ũrĩa ndahanaga. So rĩu magĩkĩaria na cũcũ o makĩnegenanagia, makĩrumanaga. Agĩcoka kũrĩa imĩte. Niĩ tũgĩtigwo na life ĩrĩa tũikaraga nayo na cũcũ. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu nĩ ambĩrĩirie aikaranga agoka, na rĩngĩ kwahingwo cukuru rĩ, akarehe my elder sister mũciĩ nĩgetha at least to bond. Nĩ nĩ agĩikarangire, agĩcoka mũciĩ. Maica makĩmũritũhĩra taũni. No mbere ya acoke rĩ, nĩ ambĩte akagĩa kana kangĩ na gagakua. Rĩu after niĩ na kana kau gakua rĩ, cũcũ nĩ aregete gathikwo kũu. No cũcũ nĩ acokire, guka witũ nĩ acokire akiuga mwana egũthikwo kũu. And mũthenya ũrĩa gwetarĩirio, kwararĩirio mathiko rĩ, cũcũ nderirwo. So ni eke njuge niĩ na cũcũ no gathandũkũ tuonire gũkĩte gakuĩtwo, na irima rĩgĩũka rĩkĩenja nguo na ihenya. Cũcũ akĩgeria kũhĩtĩrĩrio, akĩhingĩrwo nyũmba, aigagĩre mbu nyũmba, no irima rĩenjirwo akĩendaga na atekwenda, na kana gagĩthikwo na andũ magĩthiĩ. Rĩu ithuĩ twatigirwo na kaburi. Rĩu cũcũ agĩkĩrwo enda gũthikũria thikũrie, na aigĩte nĩ egũthikũria, no ndagĩthikũririe. So nĩ twa nĩ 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 mami nĩ agĩcokire agĩcoka mũciĩ. Na acoka rĩ, tũgĩ cũcũ akĩrega kũikara na ithuĩ ithuothe, akĩingata cũcũ mami. Tũgĩthiĩ ithuothe tũgĩkombora kambĩ-inĩ ya gwitũ. No ningĩ tũikaranga rĩ, guka witũ nĩ acokire agĩtũtetera. Tũgĩcoka na guka ũyũ ndĩragweta rĩ, nĩ brother ya cũcũ. Nanyita ĩ? Ti baba wa mami, nĩ mama we wa mami. Rĩu agĩtũtetera. Tũgĩtuĩka nĩ tũgũcokio mũciĩ na tũgĩcoka. Okay. Na tũgĩũka tũgĩikara gwa cũcũ. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga my uncle ũmwe nĩ arehete thĩna mũno nĩ ũndũ wa kana gaka kaboi gaka gaciarwo kanini. Ĩĩ, na akaiga gũtikũheanwo, gũtikũgaywo mĩgũnda nĩ ihĩĩ cia kũnganio. Na makĩrũa na mami kũndũ ainire nginya mami guoko. Na niĩ niĩ ndahonokirie my brother tondũ endaga gũtinia my brother na banga kĩongo. Ĩĩ, o ndĩ mũnini na kaũgĩ karĩa kanini ndarĩ nako rĩ, hĩndĩ ĩno mararũa na mami nja rĩ, ngiumia mwana ngĩmũtwara kwa my neighbors. So ũguo nĩguo mwana witũ ahonokire. Okay. Na my uncle agĩgĩcoka akĩnyitwo tondũ nĩinĩte my mom guoko. Akĩhingĩrwo no nĩ agĩcokirie akĩrekio later, no nĩ aikarangire njera we. So gwitũ kwarĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo na mbara icio itathiraga na kũingĩrĩria ciana mbara-inĩ icio, especially niĩ nĩ ndacabire mũno. Na hĩndĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mami ainirwo guoko kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mami nĩ ahũthĩrire ũru mũno na kũndua ngombo na ona akĩoka ndaniũkirie. Ĩ tondũ ndanderete ndahotire kũni accept. Nĩ anitecire mũno. Na koguo rĩu kaingĩ nĩ ndahanaga ndĩrarera mwana ũyũ. Tondũ wona guoko gũkĩrĩ kunĩku. Na harĩa ahoneire rĩ, na agĩcoka ciĩ barũa-inĩ rĩ, most of the time nĩ niĩ ndatĩragio cukuru ndinde na mwana ũyũ. Okay. Tondũ gũtirĩ mũndũ wa gwĩtigwo nake na ndakĩrĩ na mbeca cia kwandĩka mũirĩtu wa wĩra na nĩ gĩcagi. Niĩ ona matukũ marĩa ndathiaga thukuru marĩ matare kuma hĩndĩ ĩrĩa mami okire. Okay. Ona andũ arĩa twathomaga nao aingĩ twatũngana nao manjĩraga twakuonaga cukuru, twacoka tũgakwaga ningĩ ihinda inene, ningĩ tũgakuona ndatũrĩte ũguo in and out of school. No nda performaga. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie cukuru rĩ, ndiagũire kĩgeranio atĩ ũguo ũru. Na andũ itũra nĩ mendaga kũmenya ka nĩ ngũthiĩ thukuru, na mami akiuga nĩ ekũnjethera thukuru, no anjetheire wĩra wa maid, akĩndwara wĩra wa maid. Ndathiĩ kũrĩa ndandĩkirwo rĩ, my mom okaga at every end of the month akagĩra mũcara ũrĩa ndangĩndigĩria nginya ona ciringi 10. Na hĩndĩ ĩyo ti mbeca nyingĩ ciarĩhanagwo tondũ anga ndarĩhagwo 1500. Oka kuua mbeca ici ainũka rĩ, mũtumia wanyandĩkĩte nĩonaga nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ anjĩrire reke ngũhe mũico wa mweri nĩwe ngũnengera mbeca, ũthiĩ ũgũre nguo cia thĩinĩ tondũ ndũrĩ, ndiarĩ nguo cia thĩinĩ hĩndĩ ĩno yothe ũraigua. Ndiagũragĩrwo. Ona hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ cukuru ndirĩ kĩndũ. Ũrathiĩ ũguo? Ĩni. Ala. Ĩĩ, ndaikaraga ũguo. So rĩu mũtumia ũyũ rĩrĩa arĩkie kũ realize ndikoragwo rĩ, akĩnjĩra ngũkũhe mbeca ũthiĩ ũgũre, ngũkũnengera mbeca ũthiĩ ũgũre nguo cia thĩinĩ na ũgũre tũratũ twa raba. Ngĩthiĩ ngĩgũra tũratũ na ngĩgũra panties. My mom rĩrĩa okire agĩkora nĩ nengeretwo mbeca ngahũthĩra imwe, tondũ ndiakĩhũthĩrĩte ciothe. Ahũrire mbara yarĩ nene mũno, akĩhũrĩra kũu ũndũ itangĩahotire gũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ndute wĩra. Okay. Nĩ ũrĩa ahũrire. Koguo mũtumia oka rĩ, nĩ arakarire mũno. Akĩnjĩra we ndũkũgererwo ngero kũ? Gũkũ. Gũkũ. Ĩka wega ĩ, ũinũke ĩ. Tondũ ũngĩtuĩka nĩ ũkũkuonera ũru gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ understand ti niĩ ngwĩkĩte ũguo. Nĩguo. Rĩu ngĩinũka. Ndainũka rĩ, nake mami nda expectaga nyinũke. Na nĩaigua kũrĩa gĩcagi nĩ ahenirie andũ nĩ andwarire thukuru. No rĩu nĩ ndainũka, na andũ aya no marigwo atĩrĩrĩ, thukuru ĩno rĩ, ĩrainũkwo mbere ya thukuru ihingwo rĩ. Okay, the whole term ya mbere rĩ, ndinũkire na ya kerĩ, rĩu ndainũkire ya kerĩ ĩgĩthiĩ gũthira. Koguo rĩ, andũ moĩ for sure ngoragwo cukuru. Rĩrĩa rĩu manyonire rĩ, rĩu amenya rĩu rĩngĩ nĩ ngũrio nĩ mũndũ innocently itekũmenya mami nĩ ahenanirie. Ngera mũndũ ndĩrarĩ wĩra, na mami akĩrakara mũno. Arakara rĩ, nĩ anyingatire. Akĩnjĩra ndigũikara kũu. Mamu wanyu. Tondũ rĩu wa mbere nĩ araconoka na ndiarĩ na gwa gũthiĩ. Nake cũcũ akĩnjĩra ndũngĩingatwo nĩ mamu wanyu na niĩ ngũige gũkũ. Okay. So niĩ ndararaga nja irigo-inĩ rĩarĩ hau nja haitũ. Okay. Ndatũraga ndaraga hau na mũthenya ũngĩ ndikwaga kũheo wĩra kama kawaida. Ĩ kũrĩa? Rĩu ndara mind ndarakĩciria kũrĩa ndĩratinda nĩ ndĩretha gĩa kũrĩa. No wĩra nĩ ndĩraruta kama kawaida. Okay. So nĩ ndatecirwo mũno nĩ mami mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrarara nja rĩ, harĩ mwanake wa hau neighbor itũ maonire ngĩcaba mũno na nĩ akoretwo ahikania. Makĩaria na mũirĩtu ũcio ahikĩtie manjoe ngomage kwao ndige gũkoma nja tondũ nĩ monaga no ngorwo nĩ mũndũ mwaganu ngero ngero. Rĩu ngĩambĩrĩria gũkomaga kwao. Na mami nĩ arehire bunjo akĩambĩrĩria kuga atĩ nĩ atunyirwo mwana rĩrĩa onire nĩ njiganĩrire kũrĩa na nĩ ngacĩire. So ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ rĩ, ndaikaranga rĩ, ngĩthiĩ ona mbere na cibarũa iria ndarutaga na nĩ ciakinyire handũ igĩthira. Ibarũa handũ ikinyaga gĩcagi igathira. So ciathira rĩ, igĩũka gũthira rĩ, mami nĩ akoretwo akĩrwara akahona, akarwara akahona, agakoma thibitarĩ akauma. Kũrwara kũ? Anyitĩtwo nĩ mũrimũ wa cukari. Okay. So rĩu rĩ, nĩ andĩkĩirwo indo iria agĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Koguo no nginya kũngĩonekire mbeca mũciĩ ũyũ nĩgetha tũhote kũgũra indo iria arenda kũrĩa, agĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ nayo mĩgũnda nĩ dry hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ na irio mĩgũnda nĩ kũrĩme na nĩ dry. So rĩu niĩ ndetheirwo wĩra wa nyũmba Nairobi. Okay. Na ngĩthiĩ. Na ngĩtua gũthiĩ rĩ, mami nĩ arĩrire mũno. Nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ anyitirwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ ona ngĩthiĩ. No nĩ akoretwo a develop kĩũndũ gĩa kũnyenda. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩyo o kahora kahora tondũ nĩ arona niĩ ndĩramũtĩkĩra kĩa. So ndathiĩ rĩ, ndatua gũthiĩ arĩrire akiuga atĩrĩ atĩ ndikona mwana wakwa rĩngĩ. Ũrĩa wandwaraga wĩra akĩmũria atĩrĩrĩ, ndũkamuona nĩkĩ kaĩ athiĩ gũkua. Na aya makĩnjĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩciria ũhoro wa mamu wanyu wethiĩ nĩ ekũhorera. No naniĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndambĩrĩria kũingĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ngĩambĩrĩrio naniĩ kũrĩra. Okay. Ngĩthiĩ wĩra. No ndathiĩ ndatwarana na ũrĩa warĩ anyandĩke rĩ, nĩ ndamũria ũhoro wa mathĩna ma gwitũ na ngĩmwĩra ngĩnina nuthu mweri wiki igĩrĩ rĩ, anengere nuthu ya mũcara wakwa. Okay. Nĩgetha ngũrĩre mami witũ irio na my brother tondũ nĩ ndamenyaga situation ĩrĩa ndatiga marĩ. Ngĩthiĩ ngĩruta wĩra. Gwathiĩ ndathiĩ ngĩthiĩ kũnina wiki igĩrĩ ta rũciũ rĩ, ũtukũ ũcio nĩ ndarotire. Ngĩrota na ndũgamĩte handũ stage, twĩna andũ, ngari ĩgĩũka ndune, ĩgĩũka ĩkĩrũgama, ngari njerũ cua. Okay. Gakari ga saloon. Karũgama rĩ, tũkĩehera ithuothe, tondũ gũtirĩ mũndũ wamenya nĩ au. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩaragia atĩ andũ nĩ marathiĩ kũrutwo nĩ mĩnakĩ. So rĩu ndarota andũ mehera kũrĩra ngari tondũ matiũĩ nĩ ngari strange na ĩna stranger. No tũkĩehera ũguo tũkĩũra rĩ, mũndũ ũcio akĩharũrũkia gĩcicio rĩ, ndarora ngĩona nĩ my mom. Rĩu ngĩteng'era ningĩ njokorokete. No itanakinya agĩkũrithia ngari na akĩambatia gĩcicio. So ngĩturia maru hau ngĩambĩrĩria kũrĩra. Ngĩrigwo mami andiga nĩkĩ na niĩ ona nĩ niĩ. Wona gwakĩa rũcinĩ rĩ, mũtumia ũyũ athiĩ wĩra rĩ, kaburatha gake gagĩũka na nĩko kandehete kũu. Goka rĩ, na ndiĩcirie ũndũ. Tũkĩarangia nako nake sister yake mathaa magĩkinya mathaa 7 agĩũka. Nĩokaga lunch nĩ ũndũ wa kuongithia nginya mwana. Oka rĩ, akĩndũma iria, tũke tũruge gacai. Agĩra iria ndoka rĩ, mũtumia tondũ nĩ ndamwĩrĩte nĩ ekũhe rũtha nyinũke rĩ, okire akĩnjĩra egũkaga kũhe rũtha nyinũke, no ndanjĩrire nĩkĩerwo nĩ brother yake. Tondũ he ũndũ erĩtwo. So ndainũka ĩ, nĩguo ndakinya mũciĩ ndakorire kwĩna andũ, ngĩmenya mami nĩ arahurũkire hwaĩ. What? Nona na kumbe hwaĩ ĩyo ĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarotaga. Mami nĩ arokire na ngari aracoka aramĩũmbũrithia arathiĩ. So rĩu rĩ ngĩona mami okĩte kũnjugĩra ũhoro kĩroto-inĩ kũnyonia nĩ eka atĩa nĩ athiĩ. Agĩkua. Oh, pole. Sawa, kuna handkerchief. Sorry. Tumia tu hiyo. Ndiamuonire. O ũrĩa augaga mwana wake ndoĩ kana nĩakamuona rĩngĩ. So ndirĩ ndona mami rĩngĩ. Pole pole. Onakorwo nĩ ũhoro wa tene ona ũmũthĩ nĩ ũnduraga tondũ tũtiarĩ ndũgũ na mami ndanyendete na akorirwo hĩndĩ ya develop. Okay, nĩambia gũkwenda. Ĩĩ. Na ndiaheirwo chance ĩyo ya gũkenerera. Rĩu agĩkua rĩ nĩ ũhoro nĩ wagĩthondekirwo na agĩthikwo. Rĩu kũrĩa cũcũ nĩagwĩtĩkĩra thikũ kũu? Ĩĩ. Nĩarĩ na mũgũnda nĩagaĩirwo. Oh. Pole pole. Ona arĩkia gũthikwo ĩ my sister nĩ akuire indo ciothe mũciĩ na agĩtiga gũtũtiga tũtarĩ onake. Akuire indo ciothe, indo cia mwana, indo ciothe citũ. Tondũ ciakĩrĩ citũ ithuothe as family. Oh. Indo yani utensils, everything, beddings ciake. Aigire rirwo atĩ mami agĩkua nĩ amwĩrire acikue atĩ nĩgetha ithuĩ niĩ na my brother tũtikae gũciananga. So niĩ nĩ ndathire gwa cũcũ ũrĩa niĩ nduĩtwo tondũ cũcũ witũ ndatũsupportagia ona ingĩamwĩrire, in fact nĩwe warĩ na support ya gũsupport my sister. Ona agĩkua indo icio. So ndathire gwa cũcũ ũcio ũngĩ ũrĩa niĩ njĩtagwo take ngĩmwĩra. So nake akĩ act na ihenya agĩta committee ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya mathiko na gũgĩtuĩka my sister atũmanĩrwo oke. Atũmanĩrwo oka niĩ wa nĩ ndatũmirwo no ngĩrwo ndikamwĩre nĩkĩ. Twoka twaikara thĩ rĩ gwacirwo rĩ nĩ akararirie na akiuga ũguo nĩguo. Na andũ acio makĩmũria atĩ mamu wanyu angĩrakwĩrire ũkue indo ciothe na nginya ũkue ciana cianyu ũthiĩ nacio tondũ arĩ mũhiku. Akiuga we arerirwo nĩ mami akue indo peke yake. So na nginya akuire nginya indo iria twarehagĩrwo hĩndĩ ya mathiko, waru, mboco, mbembe, kĩ indo ta icio. Nginya akĩũrio nginya icio arakwĩrĩte karoi nĩ egũkua. Nginya akwĩre indo iria ikũhothwo mathiko-inĩ ũkue. Andũ nĩ makiugire matirĩ ũndũ mangĩka. Arekerwo okorwo ũguo nĩguo arerirwo rĩ agĩke guo. No korwo tiguo arakĩrirwo rĩ maũndũ no makeiga rĩta. So nĩ twatigirwo na thĩna na my brother na nginya ngĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ gwacirwo cira warĩka rĩ kwĩ mboco ndanĩkĩte nja ngĩhũra. Ndacihũra nĩ cicarĩkaga igathiĩ kũrĩa ngiuga ndĩciũnganie. Ngĩciũngania ndeinamĩrĩra rĩ hakiri na mwĩrĩ anga igĩtigana. Ngĩrogota mboco icio ngĩthiũrũrũka harĩa hakiri ciacokanĩirwo na mwĩrĩ rĩ ngĩigua ng'andĩte ngingo ngĩciria ndĩtire. Ndetira rĩ ndonire ithanwa rĩatema thĩ. Ngwĩciria nĩ ta ka ũndũ wokire kũnia weekend kona gĩkuũ. Rĩrĩa ndetirire ũguo ndarora rĩ ndonire nĩ my sister ekwendaga kũndema na ithanwa haha. Ũyũ ũrakuire indo? Ĩĩ, reason being atĩ nĩ ngũmwĩtĩirie andũ mamũcirithie. Kai. Nĩwona? Na ngiuga mbu mũno andũ magĩũka na my sister nĩ agĩcokire akĩoya indo ciake na agĩcoka kwa mũthuri wake. Na ithuĩ tũgĩgĩtigwo oro ũguo na mathĩna maitũ tũtiateithĩkire na my brother tondũ ndarĩ kĩndũ atũcokeirie. Rĩu twathiaga kwa mũtumia wahikĩtio nĩ my uncle rĩngĩ tũkoya thaburia tũgoka tũkaruga kĩrĩa tũraruga tũgacoka tũgacokia. Rĩu rĩrĩa ndonire mathĩna nĩ maingĩha rĩ, na my uncle ũrĩa mũkũrũ nake akĩambĩrĩria gũtũteca rĩ, na gũteca my brother mũno rĩ, niĩ nĩ kũra ndorire. Ngĩra mũtumia ũngĩ anjethere wĩra, akĩnjethera wĩra kũndũ Thĩka wa nyũmba. Nake my brother niĩ ngĩmũtiga tondũ ndirĩ ũndũ ingĩekire. Ndathiĩ wĩra nĩ ndakĩrutire wĩra kũu, nakuo no ndaherithagio mũno, ndikũndona story ĩyo. Ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ kwa relatives angĩ aitũ, extended family. Nakuo ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũteceka o ũndũ ũcio. Kũherithio kũherithio. Ĩĩ, kũherithio biũ. Ndirikanaga hĩndĩ mwana nĩ ingĩarirwo nĩ nguo. Nĩkĩ? Ndarugwo ndũmĩtwo rũĩ rũcinĩ tene. Kai. Kĩndũ thinacara. Tondũ nĩ arĩ na kamũkawa. Ngĩrwo thiĩ ngatahe maĩ ma kũhagĩra cai. Ndarugwo. Ndarugwo, sorry. Ndarugwo ĩrĩkũ? Ndarugwo ĩno. Oh. Nĩ ĩharũrũkĩte ũguo ĩgathiĩ ĩkaimĩra kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ, Juja Farm na nakũu kĩanda ũguo. Rĩu niĩ ndarokete rũĩ. Ngĩthiĩ niĩ ndonire ndonete tarĩ ihiga nginye ndahĩrĩre maĩ. Kumbe nĩ mũgongo wa nguo. Ndĩrona tarĩ ihiga rĩrĩa rĩirũ rĩkoragwo maĩ-inĩ thĩinĩ. Ngai, rĩu gwathire atĩa? Rĩu to no Ngai wahonokirie. Ngĩhota kumĩra tondũ kũgũrũ gũkũ kũngĩ rĩ kwarĩ No wamĩkinyĩte? Ĩ ndagĩthiaga gũkinya, githĩ tiguo ndaiguire ndatenderũka ti ihiga. Ngĩigua nĩ kĩndũ soft. What? Na hakiri ciakwa tondũ nĩwamenya ndokĩra na matorotoro. Ndateng'era rũĩ, koguo hakiri ona itiuma ũhoro wa kwamba kũrora wega nĩ kĩĩ gĩkĩ. Ĩ nĩ ma. Niĩ rĩ, ngiuma kũu nakuo gũgĩũka cousins ona ndiamoĩ. Ũmwe akĩnjũria kana tũthiĩ nake, ngĩtĩkĩra, nake akĩngua tũgĩthiĩ nake kũndũ gwĩtagwo Ithanga. Oka rĩu gũcera gũkũ kũrĩ Ĩ moka kwĩna get together. Okay. Rĩu moka rĩ mangora rĩ, ũmwe akĩnjĩra kana ngue, but acokaga kũnjĩra rĩ ta twathiĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrakũrutire kũu tondũ nĩ njũĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana. Okay. Ndanaikara kuo na nĩ njũĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana na nĩ njũĩ kĩrĩa ũragerera through. Na twathiĩ twaikara nake rĩ, ũcio ndaheire mateco. Okay. Nĩ anjigire wega, no agĩkinya handũ akĩnjĩra to ũtinda ũkĩina mwana wanyu mwana wanyu rĩ, ndũreke ngwethere wĩra tondũ niĩ ndingĩhota gũkũheaga mbeca ĩ. Ũrore kana no ũthũkũme ũgathiĩ kuona mwana wanyu. Mwana wanyu rĩu nĩ brother ĩno yaku watigire. Kau kau karĩ kanini. Nĩ ndatũraga ndĩmwĩciragia mũno na ngarĩraga mũno. Tondũ ndeciragia ngeyũria mwana witũ rĩu rĩ aikarire kũ, nĩ akuire kana gwathire atĩa. Tondũ rĩu onao rĩ arĩa moĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ndĩkũ. Tondũ ũrĩa ũĩ ndĩkũ rĩ kũrĩa ndwarire nĩ ndorire wĩra. Rĩu ngĩthiĩ kũndũ ona ũrĩa ũnyandĩkĩte atoĩ kũrĩa ndathire. Koguo nake atũraga oragio mwana we nĩ athire kũ. Na ndoĩ tondũ nĩ kũra ndorire. So nĩ ndagĩthiĩ, mũtumia ũcio nĩ anjetheire wĩra kũndũ Kiambu. Anjethera wĩra rĩ, mũtumia ũrĩa wanyandĩkire rĩ, nĩ angorire maita o maigana ũna ngĩrĩra handũ, akĩnjũria nĩkĩ gĩkũrĩragia. Ngĩmwĩra ni ndĩciragia ũhoro wa mwana witũ. Akĩnjũria mwana wanyu nĩkĩ? Kaĩ mamu wanyu eha? Kaĩ aciari aku mekũ? Nĩguo ndamwĩrire mami nĩ akuire na nowe watũciarĩte akĩrĩ wiki. Na kũringana na thĩna ũrĩa ndaimire naguo mũciĩ rĩ, nĩ ngiragwo ngeciria mwana witũ athire kũ. No tondũ ndirĩ ndakorwo handũ ingĩhota gũthiĩ kũmũrora kana ũteithio ĩ, ndirĩ ndahota, ndingĩhota kũ explain kũrĩa athire. Kana akoragwo kũ. Akĩrũ mũtumia ũcio nĩ aringirwo nĩ tha mũno. Ona ndeciririe rĩu ũhoro wa mwana witũ ũyũ ndĩraiga. Eciririe ũhoro wa mũtũrĩre wakwa. Kana no ũtuĩke better. Ũndũ ingĩhota gũteithia mwana ũrĩkũ ũcio ndĩraria ũhoro wake. So nĩ mathirie makĩaria na mũthuri wake akĩmwĩra problem yakwa ĩrĩa ĩtũmaga ndĩre. Agĩũka akĩnjũria mũthenya ũngĩ mũtumia ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndakinyĩte gĩthomo ha? Ngĩmwĩra ndathomete nginya class 8. Okay. Rĩu rĩ, ndamwe ndathomete nginya class 8 rĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, tondũ tũtingĩhota gũgũcokia cukuru rĩngĩ rĩ, no wende gwĩka course ĩrĩa we wanerirĩria, tũgũteithie na kaũndũ ta kau nĩgetha ũngĩhota kwĩrũgamia ũrũgamie mwana wanyu. Ngĩmwĩra ĩĩ, no nyende kwĩruta wĩra wa ũhoro wa gũtuma njuĩrĩ, hair dressing. Akĩnjĩra eke twarie na mũthe nĩngũkwĩra. Mathiĩ maria na mũthuri wake rĩ, nĩ manjĩtire makĩnjikaria thĩ, makĩambĩrĩria kũnjandiria na ndĩho. Mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ, kothi ya gũtuma nguo nĩyo beta gũkĩra ya gũtuma njuĩrĩ. Nake mũtumia akiuga mũndũ endaga kũheo kothi ya kĩrĩa arenda, nĩkĩo mũndũ anyitaga na ihenya. So mangiu rĩ, mũtumia akĩ-opt we andĩhĩre hair dressing, nake mũthuri andĩhĩre dressmaking, so tailoring. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgĩtwarwo course icio cierĩ na magĩetha mũirĩtu. Mekũrĩhĩra? Makĩndĩhĩra. Na ti anyu aya? Ona nĩ a Nyĩrĩ na niĩ ndĩ wa Kiambu. Rĩu rĩ, no makĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa mekũndigĩra rĩ, nĩ wa gũthiaga na kana gaka thukuru gaka kanene, tondũ mũtumia arĩ mũritũ, na gũkagĩra hwaĩ-inĩ. Ũgathiĩ ũgagatiga? Ĩĩ, na ngacoka ngoka ngĩkoyaga. So rĩu matiarĩhaga ngari. Na ngwĩciria mbeca iria matarĩhire kĩrĩa school bus rĩ, school van rĩ, nĩcio mandĩhagĩra nacio. Nĩwona? Rĩu wĩra wakwa rĩ, warĩ responsibility yakwa yarĩ kana gaka. So ndathiaga nako, ndathiĩ ndatinda ngĩgĩtrain tondũ ndathiaga mathaa merĩ merĩ. Ndambagĩrĩria kwa hair dressing, ngathiĩ kwa dress making in the afternoon, ngacoka rĩu ngainũka. Ngathiĩ ngĩoyaga mwana, tũkainũka. Na nĩ nderutire nginya ngĩrĩkia. Ndarĩkia harĩa ndarĩkĩria ũguo rĩ, na kũu gũtikĩrĩ certificate tondũ ndetheirwo kũrĩ arata ao. Nĩwona? No kĩrĩa kĩarĩ muhimu rĩ, nĩ menye. O rĩrĩ ndarĩkia rĩ, mũthuri wake akĩheo transfer. Magĩthama. Mathama ndatigwo rĩ, nĩ matigire mangomborera kanyũmba ka mabati na makĩhe tũindo twa kwambĩrĩria mũtũrĩre, gatanda na gathitobu na tũthaburia. Magĩthiĩ na magĩtiga marĩha nyũmba na makĩnjĩra in case of anything, makĩndigĩra namba ya kũrĩa mathiaga ndĩmahũrĩre. Tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mobile phones. Wona mathiĩ rĩ, unfortunately mathiĩ ũguo mũthuri nĩ athire akĩgĩa na accident, agĩkua. What? Akua rĩ, mũtumia nake ndaikarire, akĩũtha green card, akĩrĩa. Agĩthiĩ US. So rĩu niĩ nĩ ndatigwo ũguo, na rĩu nĩ ndĩreikaria. Rĩu haha rĩ, nĩ ndambĩrĩria kũmenyana na mũndũ na kanda. Gwĩciria rĩu haha rĩ, rĩu life yakwa rĩ, nĩ ta ndarekererio kaũndũ keho, rĩu nĩ yakwa. Rĩu ndĩtongoria ũrĩa na ũgĩ wakwa. Ndaikaranga rĩ, rĩu nĩ ndamenyanire na kanda, twathiaga nayo kanitha, no okaga twatũnganaga youth practice cia kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ, thikũ iria twathiaga, no tũtiarĩ ndũgũ kana kĩ. No kanda ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩmwe tũkĩinũka rĩ, hwaĩ-inĩ ũmwe rĩ, gũkiura mbura yarĩ nene mũno, akĩnjĩra tũingĩre twĩyũe. Rĩu kanda ĩno Mũingĩre kũ? Gwake. Mũkiuma Nĩkuo kanitha? twakinyaga mbere, ngĩcoka gũkinya gwakwa. In fact twainũkanagia nake, agoka tũhĩtũkĩte gwake, akanginyia handũ, agacoka agacoka na thutha. Nĩwona? No tũtirĩ twarĩrĩria ndeto cia ndũgũ. Twaragĩrĩria maũndũ general, kwanyu, gwitũ, kĩ, cukuru, maũndũ marĩa mũndũ anagerera ũguo. Mũthenya ũcio twaingĩrire gwake gũkiura rĩ, gũtiakĩire. Mbura. Ndĩakĩire. Koguo ndararire kũu. Nĩwona? Na tũtiarĩ ndũgũ. So rĩrĩa gwatukire mũno anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ egũthiĩ kũrara gwa kanda rafiki yake, ũcio jirani yake, niĩ ndare kũu. No Rĩu gũikaranga ũkorwo wĩ rĩ, sawa. akĩnjĩra kanda ĩyo ĩ, ena mũgeni, rĩu no ararire gĩtĩ-inĩ. O gĩthwaĩri ũrahũrwo rĩu. Oh, Tũikaranga ararĩ gĩtĩ-inĩ. ningĩ rĩ, Agĩũka ũrĩrĩ agĩkoma magũrũ-inĩ. Nona akĩnjia nĩ aiguire heho mũno harĩa ĩ. Kata kwĩhumbĩrĩte. Eke akome hau. Ĩĩ nĩ ekwĩhumbĩrĩte no kanyamũ karĩa ehumbĩrĩte nako ĩ karĩ kahũthũ. Rĩu e magũrũ. No rĩu tondũ nĩ gwake ĩ. Ona ndireciria kũrĩ ũndũ kũrĩhanĩka niĩ. Tondũ meciria makwa matirĩ hau. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa to ningĩ rĩ aikarĩte magũrũ-inĩ rĩ. Magũrũ-inĩ nĩ kwagĩa heho. Ĩ akĩambata. Mwena ũyũ ũngĩ. Ĩ. Na akĩrorana na kũu. Aikarangĩte rĩu akĩhũra akĩnjigĩrĩra guoko. Na rĩu maũndũ maya mothe areka thaa cigana no ũtukũ wĩna mathanga maigana. Ndaraikara atĩ ihinda inene. Rĩrĩa ndaiguire anjigĩrĩra guoko rĩ, nĩguo ndamũririe karĩ atĩa. Karĩ kĩ. Akĩnjia nĩ aigua heho mũno akĩanjigĩrĩre guoko ĩ aigua ũrugarĩ. Rĩu rĩ. Nayo ũgĩgĩtĩkĩra. Niĩ rĩ. Tokorwo nĩ ma nĩ aigua heho. Na ndikĩũĩ. Ndirĩ ndararania na mũndũ. Koguo rĩ tokorwo nĩ ma nĩ aigua heho na niĩ ndikĩrĩ na ũrugarĩ. Ndiũĩ ningĩ nĩ gwake. O ũguo ũguo rĩ. Ũndũ ũmwe ũgĩthiĩ ũthiĩte kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ rĩngĩ rĩu maũndũ magĩthiĩ rĩu manyitanĩte. Ningĩ agũkwĩra nĩkĩĩ kĩngĩ gwekĩka? O heho ĩyo noyo yagĩthire ĩgĩkĩingĩha mũno. Yaingĩha mũno arabu. Rĩu rĩ ũndũ ũmwe ũgĩtwarĩrĩria ũrĩa ũngĩ na thutha wa mĩeri ĩigana ũna rĩ, ngĩkĩgĩa nda na ngĩgĩa mwana na kũu ndimire. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ kũu rĩ, nĩ ngũkorwo itarĩ kuo, agathiĩ na agakua indo ciakwa akarehe gũkũ. Rĩu nĩ wahika. Ĩĩ. So rĩu ũguo nĩguo twagĩikarire nginya tũkĩgĩa kana. Twagĩa kana rĩ, tũtanagia kana nĩ ambĩrĩirie kũnitecaga mũno. Agakoragwo na ndarĩ responsible. Na tondũ tũikaraga kũndũ tũikaragia mũciĩ wa mũndũ rĩ. As in ndarĩ responsible gũtirĩ kĩndũ aprovidaga? In nothing. So tũgĩthiĩ ũguo niĩ rĩrĩa ndagĩire, in fact ona ndagĩa mwana nini no niĩ nderĩhĩire maternity. Ndarĩ kĩndũ niĩ ndahithĩte mbeca handũ. Rĩu rĩrĩa ndagĩire mwana oka gũkorwo nĩngĩte mwana rĩ, ngĩmũria nĩngĩire mwana ĩ na nĩ ndĩrerwo rũtha, nĩngũheo rũtha thiĩ ũrĩhe. Akĩnjĩra rĩu ndĩrarĩha nakĩ na ndirĩ na mbia. Ngĩmũria mĩeri ĩyo yothe ĩngĩgathira ĩ ndũrĩ handũ ũraigaga mbeca. Akĩnjĩra na nĩ mũndũ ũthiaga wĩra o mũthenya. So rĩrĩa ndakĩonire nĩ niĩ ngũconoka rĩ, ngĩmwĩrĩra harĩa ndahithĩte mbia. No ndonete red flags. Ngona niĩ ndahota gũkabuthĩra thibitarĩ. So nĩ ndagĩcĩvaga tũbeca. Agĩgĩthiĩ akĩoya na agĩũka akĩnduta na friend yake agĩtũkua na ngari agĩtũinũkia. Ũyũ twaikaraga gwake. Twainũka rĩ, nĩ twathire ona mbere na kũgiana na niĩ ngĩmweherera. Ndamweherera ndathiĩ ndeikaria rĩ, magĩthiĩ magĩthitanga gwa cibũ mena mũthuri ũcio twaikaraga gwake. Gũgĩtuĩka rĩu ndathitangwo tondũ nĩ njũrĩte nĩgetha njoke. Nĩ twakĩaririe na ngĩcoka. No na ndacoka tũtiikarire mũno. Tũgĩcoka tũgĩtigana rĩngĩ. Tũtanoka gũtigana rĩ, ka my brother karĩa ngũkũheaga ũhoro wako rĩ, nĩ gakokire kũnjetha tondũ he hĩndĩ njoke thutha hanini tu rĩ, he hĩndĩ kwarĩ na crusade ya Mankush Kiambu town, amĩrehaga handũ betũrũ-inĩ. Na nĩ kwahothagwo nguo cia ciana cia ndigwa. So niĩ nĩ ndamũkorire gĩthomo kĩa haragana and I thank him. And I thank him so much. Tondũ ndaiginoirio nako ndarĩ kairĩtu kanini, ngĩmwĩra ũhoro wa mwana witũ na ngĩmwĩra ndĩrenda ahe nguo tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũgũrĩra nguo na ndarĩ na nguo. Na Mankush akĩnyitithania na mũthuri ũrĩa woire nguo icio athiĩ akaige kwa child welfare nĩgetha iheanwo. Akĩnjĩra, akĩmwĩra ũthiĩ na mũirĩtu ũyũ athiĩ athurĩre mwana wao nguo. Na ngĩthiĩ na ngĩthura nguo na ngĩtũmana cigĩtwarwo mũciĩ. No ndĩreciria ũhoro wa mwana ũyũ witũ, no ndirakinyĩra handũ ha kũhota kwĩrũgamia tondũ harĩa ndathire kwĩrũgamia nĩwona nĩ ndeikirie box ngĩhika. Rĩu ndirĩ ndathiĩ mũciĩ. So Rĩrĩa ndathire go rĩrĩa ndaneanire nguo itwarwo rĩ, mwana witũ ndaneirwo nguo ciothe, aneirwo nguo biũ. Rĩu nĩ wanengera ũ? Ndanengera airĩtu a gwitũ mũciĩ. Mathire kũgaĩra ciana ciao. Maheire my brother tũkuo tũigana ũna, na tondũ itiarĩ nguo ngũrũ rĩ, ciarĩ nguo njega, ci andũ magũraga mĩtumba makarehe hau rĩ. So ũguo nĩguo gwathire. Tũikaranga rĩ, eke njoke thutha rĩngĩ hanini please. He hĩndĩ ndokire o airĩtu acio a gwitũ rĩ, magĩũka makĩnjia nĩ matũmwo nĩ my sister e mũrwaru mũno, atĩ thiĩ ngamuone atanakua, aigire thiĩ ngamuone atanakua. So rĩu nĩ ndathire mũciĩ, ndathi ndebanga rĩ, ngĩbanga tũkuo twakwa, ngĩcoka tondũ hĩndĩ ĩyo ona ndiahikĩte, ndarĩ kairĩtu rĩ, ndagũrire tũindo ngĩthiĩ mũciĩ. Ndakinya mũciĩ ngĩkora my sister, ngĩmwĩra atĩ no itanakinya mũciĩ rĩ, ngĩtũngana na my uncle ũmwe, no ti brother ya mam, ahikĩtie cousin ya my mom. Akĩnjũria atĩrĩ, koguo nawe nĩ ũraiguire? Ngĩmaka, ngĩrigwo nĩ atĩa, ngĩrigwo kaĩ my sister mũrwaru atĩa ningĩ gũkũ ndorio kana nĩ ndĩraiguire. He, ngĩmaka, ngĩciria no kĩũndũ ta kĩrĩa kĩa mami ngũkora. No ndakinya mũciĩ rĩ, nĩ ndakorire my sister mena my grandmom nja, na cũcũ nĩ ngwatũraga. Rĩrĩa ndamũkorire rĩ, akĩnjĩra, nĩ woka, ndĩraigire wĩra ũke, ndĩ mũrwaru mũno. Rĩu tũgĩkĩaria, no twĩ hau tũkĩaria rĩ, cũcũ akĩra my sister atĩrĩ, ndĩrenda kũringa kũrĩa mũrĩmo, kumbe guka nĩwe ũkuĩte, nĩkĩo ũrĩa kũnjũragia, koguo nĩ ndĩraiguire. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩ ngũringa kuo, tondũ nĩ ndagĩũka, ndikanathiĩ gũtuĩke ndokire na ngĩthiĩ. Nake my sister akĩnjĩra ndũgũthiĩ. Ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ, akĩnjĩra ndakwĩra ndũgũthiĩ. Ngĩmwĩra ndigũgĩthiĩ nĩkĩ na ndikaraga gũkũ, na nĩ ndakora guka nĩ akuĩte. Akĩnjĩra ndaiga ndũgũthiĩ, ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ. Na nĩma ndarĩkia ũrĩa ndekaga rĩ, ndatua gũthiĩ, akĩnjĩra tũgũthiĩ nawe. Ngĩona acenjia, mũndũ ngũkorete nĩ ta gũkua arakua rĩ, ndarĩ handũ rĩu ningĩ. Akĩnjĩra ndĩmũkuĩre mwana arĩ mũciĩ-rĩ, ngĩkua kana tũgĩthiĩ nako kwa guka. Twĩ kwa guka ningĩ rĩ, tũgĩkora kwĩna indo nyingĩ. Niĩ ngĩthambia indo, akĩnjĩra ndũgũthambia. Ngĩmwĩra nĩ ngũthambia, akĩnjĩra ndũgũcithambia. Ngĩmwĩra tũgũikara haha na andũ arĩa angĩ ta tũrĩ ageni na twĩ mũciĩ. Kumbe ena kĩũndũ enakĩo thĩinĩ, nĩ takĩo aranjĩtagĩra. Rĩu aranjethera Wĩna kĩ? ũru nawe? Ĩĩ, aranjethera mahĩtia. No ũrĩa wendaga gũkũtha na ithanwa? Ĩni, tondũ rĩu ndinũkaga rĩ. Rĩu mabangĩte atĩrĩrĩ, mekũnjĩta mũciĩ mahe discipline, tondũ ndinũka. Na nĩwona kĩrĩa gĩatũmire nyume mũciĩ, ũrĩa endaga kũnjĩka na maũndũ mangĩ. Finally rĩ, nĩ twakiumire kũrĩa na tũkĩũka. Tuoka ngĩũka ngĩruga. Ndaruga ndagaya irio rĩ, ngĩgaĩra nginya my brother. Akĩnjũria icio wekĩra thani ĩyo nĩ cia ũ? Ngĩmwĩra nĩ cia my brother. Akĩnjĩra ndarĩaga gũkũ. Ngĩmũria ndarĩaga gũkũ na nĩ mwana arĩaga kũ? No nĩ ndatuĩka surprised tondũ nĩo me mũciĩ. Ndarĩaga gũkũ, ngĩmũria arĩaga kũ? Akĩnjĩra arĩaga naku kũrĩa kwĩna macakaya kana kũrĩa kwĩna ũndũ. Niĩ ngĩtuĩka surprised. Ngĩciga kabati, agĩcioya akĩgaĩra ciana ciake. Ngĩoya ciakwa, ngiuga ciakwa ndigũkĩrĩa, reke cikare kabati my brother oka rĩ. Onakorwo ndarĩaga gũkũ, at least kĩrĩa njũkire nakĩo eke atĩa? Arĩe. Nacio makĩoya makĩgayana. Makĩnjĩra ndigũka kũmathomithia ũrĩa megũikara kũu. Little did I know nĩkĩ kĩnjetereire. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nyũmba ya my mom ndĩatharĩtio. So rĩu ona ndoka rĩ, indo ciakwa ndikĩigire kũrĩa gwitũ. Niĩ ngĩmatiga ngĩthiĩ. No itanathiĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Ona mũndũ akua rĩ, spirit yake ndĩrĩ kũndũ ĩthiaga, ĩkoragwo ĩrĩ o gũkũ. Koguo mũtigatece my brother na mũtikamwĩkage ũru, tondũ spirit ya mami ĩrĩ o kũ? Ĩrĩ o gũkũ na nĩ ĩrona mũgĩteca mwana ũyũ. Ngĩthiĩ, ngĩingĩra nyũmba na ngĩkoma. O ũrĩrĩ ũrĩa ndagĩkomaga. Ndakoma rĩ, niĩ ndaiguire inegene. Njikarĩte kũrĩa kĩndũ ta ithaa na kĩndũ rĩ, nĩguo ndaiguire inegene inene rĩũkĩte na ndakorwo ndanyitwo nĩ gatoro. Ngĩigua andũ mokĩte mahũyũkĩte. Ngĩrigwo gwathiĩ atĩa, ngĩigua ndaimaginire inegene rĩu ngĩrĩhanania na rĩrĩa rĩkoragwo Bibilia-inĩ rĩa cionje iria inya. Ũrĩa ciokire ikinyũkĩtie nginya andũ arĩa marĩ kambĩ ya Suriata makĩigua makĩigua mũrurumo. Niĩ ndaiguire mũrurumo ũkĩte ngĩrigwo umĩte nakũ. Mũrango wokire ũgũthĩtwo. Ndarutirwo rĩrĩ ũguo nĩ my sister. Akĩmunya njuĩrĩ yarĩ mũtwe na ndakoretwo ndakĩndwo mũthenya ũcio. Braids. Naiguo ciĩ ruo. Amunyaga ciĩ mũtwe manyũmbanĩire o. Othe nao nao. My sister, my grandmother, my uncle aya erĩ na ciana cia my sister igĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrahũrwo rĩ, my brother nake agĩũka agĩkora ngĩhũrwo. Nake akĩingĩrĩra mbara ĩrĩa. Niĩ ndahũrirwo cimu gũtirĩ handũ hakwa hataitaga thakame. Maniũrũ Worio kĩ? Kanua atĩ tondũ nĩ ndĩmerire tondũ nĩ njugire irio nĩ my brother nĩ ekũrĩa irio nao matiĩragwo no nĩ wona mahĩtie ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ marutirio gwethwo o rĩrĩa nginyire. Koguo nĩ tondũ ũraharĩrĩirio nĩ kaũndũ gethwo. No maga tangible reason ya kũhũra mona rĩu merehe kaũndũ gaka. Ndahũrirwo rĩu nani ndathire kũhoya toro hĩndĩ ĩyo nĩ ndatarũrangĩrwo nginya nguo iria njĩkĩrĩte cia toro. My neighbors o arĩa rĩ no mateng'erire magĩũka kũni save. So ndorĩire kwa my auntie ũrĩa ũtukũ na ngĩra my uncle tondũ nĩwe warũgire nja ngĩmwĩra ndũkambe gũka ĩ ndirĩ na nguo. Wĩ rĩu tũirĩtu Tondũ watarũrangĩrwo nguo. Ĩĩ. Tũirĩtu twake rĩ nĩ tũtũ twĩrire atĩrĩ umai na cuka ĩ nĩ Wanjikũ ũretana na nĩ ekũnyonete mũthenya. Nĩwona makĩhe cuka rĩu ngĩingĩra. My uncle agĩthiĩ akĩnjikaria thĩ ũmenye rĩu kũrĩa gũkuĩtwo rĩ nĩ baba wa mũtumia wake ũkuĩte tata witũ. Akĩnjũria rĩu akĩnjona tũtirĩ ũndũ tũkwaria hiũhĩrio maĩ wĩthambe thakame ĩyo ũkome nĩ tũkarie rũciũ tondũ tataguo nĩ agoka rũcinĩ tũmenye nĩkĩ kĩrathire na mbere. So ndakoma rũcinĩ rĩ niĩ ndokĩra rĩ tata ndokire so tũkĩrana na my uncle atĩrĩrĩ we rĩ caria ũrĩa ũgũcoka kũrĩa ũikaraga ĩ tondũ kũrĩa ndũngĩcoka gĩra indo ciaku ĩ ũke wĩke atĩa wĩharĩrie ũthiĩ. Ndathiĩ gwitũ rĩ mũndũ ũrĩa wambire ndambire gũtũngana nake ndaingĩra thome ũguo ĩ nĩ my uncle ena t-shirt yakwa nginya nguo ciakwa nĩ magayanire. My uncle Mama ekĩrĩte wanyu. t-shirt ekĩrĩte t-shirt yakwa Simon. No rĩu nona kuona nĩ kwaga handabu. Rĩu nĩ kwaga handabu kana ona nĩ kĩ kĩu Simon. Rĩu niĩ njĩkĩre t-shirt ya mũirĩtu ũrĩa ũtaga mama. Ehe. What? Ndĩrakwenda ndatũngio nĩ my uncle ena t-shirt yakwa. Ngĩrigwo nĩkĩ areka kana hihi nĩ gũkĩhanana nwanyita akorwo ena yake ta ĩyo no nĩ ndĩrona nĩ yakwa kĩndũ gĩaku ona Ndũngĩrigwo. Nĩ ũigua thamiri nĩ ikwĩraga kĩrĩa nĩ kĩndũ gĩaku. Ĩĩ nĩguo ndũngĩrigwo. Nĩwona ndakĩingĩra rĩ ndiendire gũkuhĩrĩria arĩa my sister marĩ tondũ maikarĩte nja na cũcũ. No manyona makiuga atĩrĩrĩ tũkũbundithia mũndũ handabu nginya rĩrĩa arĩ mũgima. Niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ please ndinoka mbara. Nengera indo ciakwa niĩ ndĩcokere kũrĩa Ndĩraumĩte. Ndĩraimĩte. Ngĩcoka kũrora kana ka my sister rĩ nako kaharũkĩtio gĩ t-shirt gĩakwa kĩngĩ. Hey, nĩ ndĩra nguo ciakwa nĩ iragayanirwo Simon ta cia Jesu. Ngai. Ũrĩa ciagayanirwo nĩ thigari ndirĩ kĩndũ. Oi. Ndĩmũtigĩre. Ta cia Jesu. Ĩĩ githĩ mũrũ wa Ngai nguo ciake itiagayanirwo. Ciothe wũi. Rĩu no iria ciĩ mwĩrĩ Irĩkũ? nĩ ũratarũrĩirwo. Ĩni iria ndĩ nacio rĩ nĩ iria ndĩraheirwo ũtukũ kũrĩa kwa my aunt cia mwarĩ ũmwe na nĩ ũrĩa rĩu tũhana ta tũiganaine onakorwo no mũnene. Niĩ ngĩkĩmera ekai wegai eke ndĩkĩoye hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ kũrĩa ndaikaraga rĩ ndathiaga kanitha wa ACK na nĩ ndambĩrĩirie kuga kĩrĩra kuo. Koguo ndarĩ na ibuku metaga thara na bibilia ngĩmera manengere. My sister okire na thara ĩyo akĩnjũria gĩkĩ nĩkĩo ũratwĩtia akĩmĩtarũranga yothe ũguo agĩcoka agĩthiĩ agĩikia kĩoro. Bibilia agĩũka agĩka the same. Bibilia. Ĩĩ agĩikia kĩoro ngĩmera agĩthiĩ kuoya cabi ciakwa ngĩmwĩra woi please ngĩturia maru ngĩoya moko igũrũ Cabi cia ngĩmwĩra gwaku woi nyũmba? ndũgaikie cabi kĩoro tondũ rĩu ndacoka kũrĩa njikaraga ngũthiĩ kũ. Na rĩu Ũru ũyũ wothe umire kũ? Niĩ ndiũĩ atĩ tondũ ndinũkaga nĩ handabu ndĩraheo. Oh. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, Simon rĩ, my sister akĩoya karatathi kau na cabi agĩkũnja ũguo akĩnjikĩria akĩngũtha nacio. Niĩ ndacihuririe ta kana kanini ngĩthiĩ ihenya. Na ndũkariganĩrwo iratũ ciakwa iria ndĩrokĩte nacio cia raba nĩcio my sister ekĩrĩte magũrũ. Indo ciakwa iragayanirwo ngayano njĩthĩ. Haya, niĩ rĩ, ndacoka ngĩcoka na kũrĩa kwa my aunt rĩ, kuma gwitũ gũthiĩ kwa aunt yakwa rĩ, nĩ kũrũga mĩgũnda tena. Ngĩtũngana na tũirĩtu twĩho twareranĩirio natuo ndĩ mũnini. Makĩnjĩra mamu wao nĩ aranjĩta tondũ nĩ mona ndahĩtũka. Ndathiĩ mamu wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩrirwo nĩ mũthee atĩrĩrĩ ũgerere harĩa hake nduka-inĩ mũthuri wake nĩ maiguĩte kisa kĩu ũrĩa ndĩrekirwo hwaĩ. So tũirĩtu tũtũ rĩ, tondũ nĩ tuo rĩu tũhanĩte ta tũiganaine mwĩrĩ rĩ, nĩo maheire nguo rĩ ingĩkĩra njoke nacio. Ngĩcoka ngĩheo tari. Na nĩ tĩri wa gũkũ nĩ wa red Kĩambu gĩkĩ. So maheire tari ngĩcikumutha na mũcakwe nĩgetha ithere njoke nacio. Ndirĩ nginya kĩratũ, ndirĩ nginya kĩ, tiga cabi, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndatigĩirio. Ngĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio na Ngai aromũrathima na amũhe muoyo kĩhurũko gĩtathiraga tondũ ma nĩahurũkire. Ndamũhe rũgano rwakwa nĩwe waheire nginya fare tondũ nginya mbeca irakĩrĩ harĩa na nĩ maragayanire. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, agĩkũhe rĩu tigiti. Akĩhe fare to rũgano ruothe nĩ akĩiguĩte ũtukũ ũrĩa kũrahanĩkire. Na rĩu Rĩu gũtirĩ ũndũ egũthiaga mangĩagũteithirie. kũnjũria nĩgetha amenye ũrĩa angĩteithia. Rĩu rĩrĩa aigua nginya ndirĩ na nguo rĩ, na ndirĩ na fare ya gũcoka nginya kũrĩa nyumĩte rĩ, Okay. ona cironde kũcokia nyambe njoke kũrĩa nyumĩ, hihi tũgoka kũwarĩrĩria thutha-inĩ. Rĩu naniĩ ndacoka kũrĩa ndaimĩte rĩ, naniĩ rĩu ngĩtua itua ndigacoka kũ Okay. gũkũ na ngĩikara na rĩu ngĩona atĩrĩrĩ andũ aya rĩ manjĩkĩte ona nona nĩ waiguaga story rĩu njoke gũtuĩke nginya rĩu na ndirĩ mũndũ ndĩrahĩtĩirie ndĩretĩtwo hũrwo nĩkĩ no ndĩrahĩtĩirie na ndĩ mũndũ mũgima. Ona andũ itũra maigua ũguo rĩ, gũtirĩ itũra hihi nginya mangĩoya rĩa gũgũteithia narĩo. Andũ itũra rĩ matingagĩrĩra maũndũ mene oro ũguo reciria Simon. Kũndũ kũrĩa gũkoragwo na andũ makoragwo concerned na mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ nĩ gũkũ tũikaraga Nairobi. Kwenda kũigua nĩkĩ kĩratũmĩte mbara kũrĩa inegene rĩrarĩ rĩakĩ. Rĩu No kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ hinya wone mũndũ ũracugurĩka. Mwenda kũrũa ũraganai nĩ megũcanga mathiko. Nĩwona? Ningĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ matukũ mathiangu andũ matirarĩ na ũgĩ ũrĩa menaguo thaa ici. Rĩu nĩ ndagĩcokire na kũrĩa ndaimĩte na ngĩtua ndigacoka mũciĩ no my sister nĩ ũka kũnjetha o rĩngĩ na ngarega kũmwarĩria. Ndaikara mũno nĩ acokire agĩũka. Akũmenya atĩa kũrĩa wĩikaraga? Kũrĩa okire akĩũragĩrĩria. Ndamuoneire ndirica-inĩ. So twatũngania nake mũrango-inĩ ndĩna kuburi. Ngĩkanyĩra ndiamwarĩirie ngĩthiĩ kũrĩa ndathiaga na ngĩrara kuo. Koguo aikarire hau nja nginya rĩrĩa anogire ndiũĩ nĩrĩ agĩthiĩ. So rĩu rĩ thutha wa rĩu wa gũgĩikaranga nĩ story cia mũthuri nĩ ngũkwĩrĩte ũrĩa twacokire tũgĩkĩonana na ngĩgĩa mwana na tũgĩcoka tũgĩtigana. No rĩu wĩna mwana. Ĩĩ. Mũtũrĩre waritũha. Ona ngakinyĩrwo handũ ha kũinũkia mwana ũcio wakwa na agatecwo mũno nĩ my sister. No ũndarĩrie hau. He hĩndĩ ndona wĩra rĩ, hĩndĩ ĩno twatigana na mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ndonire kũndũ wĩra permanent cukuru, na mwana wakwa ndamũtigaga daycare. My sister okire rĩu na kaũndũ kau. Rĩu no matuĩragia ndeto ciakwa kũrĩa nyonagwo na ũrĩa njikaraga. Na makakĩigua nĩ ndonire wĩra. Na tondũ bata wake nĩ amenya rĩu ndĩna mbeca rĩ. Okire akĩnjĩra atĩ agĩra mwana tondũ nĩigua ndigaga mwana daycare na daycare ti kwega. Rĩu nĩ mwaranĩirie kana no? Tũtiaranĩirie nĩ kũnyumĩrĩra nyumĩrĩra. Nĩwona? Agĩũka ona ndekuga sorry. Gũtirĩ sorry ya maũndũ marĩa mekĩkĩte. Nĩ kũnjĩra we oka nĩ tondũ wa mwana wakwa na aigue mwana wakwa nĩ atecekaga. Ndĩ ndĩmũtigaga daycare. Akĩhe rũgano rũingĩ no ngiuga atĩrĩrĩ eke ndĩmuohere tondũ nĩ my blood sister. Na ngĩmuohera na ngĩtĩkĩra athiĩ na mwana at least ndigae gũgĩthĩnĩka. Ndaima wĩra ngoka ngahurũka, rũcinĩ ngahota kumĩra tene. Tũkĩiguithania nake athiĩ andĩkithie iria rĩa mwana, na nĩ ndĩkaga shopping na ngamũhe kanyamũ kanini. Rĩu athiĩ na mwana. Ĩĩ. Na agĩthiĩ na mwana. No hĩndĩ akuire mwana rĩa mbere ndarĩ kĩndũ akuire tondũ anyumĩrĩra ũguo ndiarĩ na mbia. So mũico wa mweri wakinya nĩokire na akĩambĩrĩria gũkaga o mũico wa mweri. He handũ akinyire agĩũka akĩnjia mbeca nyũmba. Anjia rĩ, na ekũnjia na kaũndũ ga atĩ nĩ ndamumagaria ndamũtwara ingĩra ngari, no ngari ĩyo no nginya ĩcoke yũke ĩgerere harĩa njikaraga. Okire agĩcukĩra hau. Akĩingĩra nyũmba. We wamumagaria rĩ? Ĩĩ. Ngari ĩkiuma, ũguo magũkũhĩtũka bara. Ĩĩ, rĩu mahĩtũka bara tondũ ndamũtwara irima. Aingĩrĩre ngari irima. Tondũ haha tũngĩrũgama haha bara rĩ, yũkaga ĩihũrĩte. Oh, nĩndanyita. Nĩwona? Rĩu ngĩmũtwara. Rĩu okire akiumĩra ngari o haha. Na ndaikaragwo hakuhĩ na bara tondũ no gũcuka ngari na kũingĩra mburoti. Aingĩrire akĩnjia mbeca ndatigĩte nyũmba. Twĩ nake twarĩkia kũgaya mbia iria ndatigire. Acicoreire akĩmenya ndingĩkorwo nginyĩte nyũmba, koguo okire agĩcuka. Na tondũ kwarĩ kahũa-inĩ kwambĩrĩirie kũgĩa mairia rĩ, aingĩrire nyũmba na akĩgwatia tawa na agĩthiĩ kwa my neighbor. Na rĩu hĩndĩ ĩyo noyo ũraikara na mwana? Ĩĩ, noyo ũraikara na mwana. No karĩa nda discover nĩ acokire na njia rĩ, ngĩmwĩra njokerie indo ciakwa na atige mwana wakwa hau rĩ. Tondũ agũkĩte na mwana? Ĩĩ, nĩ egũkĩte, okaga nake hĩndĩ ciothe nĩgetha nyone mwana na macoke magĩcoke mũciĩ. Rĩu rĩrĩa ndamwĩrire nĩ atige indo ciakwa hau na atige mwana wakwa na kila kĩndũ rĩ, nĩ ndamũkora kwa my neighbor. No nĩ ndamenya nĩwe waiya tondũ wa rĩrĩ kĩbiriti ngũigĩrĩire mbeca-inĩ igũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ. Nũ mũhingũrire mũrango? Oire atĩa kĩbiriti agwatie tawa na ndone mbeca. Mũrango ndiahingĩte. Ndiakanyĩrĩte. Ũguo okire akĩhingũra? Ĩni, na tũgĩthiĩ nĩ akĩora no gacũhĩ ndacokia. Agĩakia tawa? Ĩĩ. Alafu? Na akĩoya mbeca na agĩthiĩ gũikara kwa mai, kwa kĩatĩka wa buroti. Rĩu ndamũkorire kuma kĩrĩa story. No na rĩu ĩyo nĩ incident ĩngĩ. Okay. O ũrĩa marathiĩ makĩnjĩkaga maũndũ. Rĩu nĩ ndathire, nĩ athire ndingiuga nake tondũ nĩ athiĩ. Na nĩ athiĩ na mwana tondũ ndokĩrire rũcinĩ ngĩkora ndarĩ nyũmba, niĩ ndioimire nyũmba thaa cigana. O rĩu thutha wa gũkũiya? Ĩĩ, na agĩthiĩ na mwana, na agĩthiĩ na kila kĩndũ. Gĩtũmi gĩake gũcuka ngari augire nĩkĩ? Atĩ ngari nĩ ũtũrĩkire kũgũrũ. Ngari itanakora ĩgĩcenjio kũgũrũ. Oh. Rĩu akĩrara, wakorire orĩte rũcinĩ? Ĩĩ. Na mwana? Ĩĩ, na nyũmba nĩ ĩmwe na nĩ rumu ĩmwe. No niĩ ndingĩkwĩra. No nĩ ndaikarire ũtukũ ũcio ngĩciragia ihinda inene. Koguo ihinda rĩrĩa ndorirwo nĩ toro ngwĩciria gatoro kanyitũkirie gũgĩkĩa. Rĩu niĩ ndiamũkorire ngĩũkĩra. Na agĩkorwo nĩ athire na mwana, nĩ athire na indo iria ndĩragũrĩte. So niĩ ngĩtua na itua ndigakinya mũciĩ nginya ona thĩna rĩ, ona ndiramũteithia nĩ ekũnjokeria mwana wakwa. Ũgĩtua rĩu ndũgathiĩ nginya kũrora mwana? Ĩĩ. No ndekũnjokeria mwana na ihenya. Nĩ egũikara na niĩ nĩ ngũikara hakuhĩ mwaka itarĩ ndathiĩ. Niĩ mwana wakwa rĩrĩa ndacokeirio Saimo. Na atarenda mwana nĩ ta gũkua arakua. Nĩkĩ? Niĩ ona ndakona ndiambire gũkamenya tondũ harĩa okire agĩgatiga rĩ, niĩ ndagakora gaikarĩte ndoragia mũtumia nĩ kau gaka kana kahana ũũ. Okire agĩgatiga? Ĩĩ. Ti atĩ nĩ gũkũrehera akũrehera? Aca, ndangorire. Koguo no nginya ndangĩacokire nako. Kana kau niĩ ndiakamenyaga. Tondũ Mũtumia ũcio kahanaga atĩa? Kahĩnjĩte, gakahunyũka njuĩrĩ gatunĩha, nda yaiganaga kinya kũimba nĩ ta mbaruni. Saimo ndonire mwana ũcio ndiamũmenyire. Kwaria ma ndiamũmenyire tondũ ũguo tiguo mwana wakwa ahana. Niĩ ndoire mwana wakwa ngĩmũtwara thibitarĩ. Na ndathiĩ thibitarĩ rĩ, niĩ ndĩrirwo mwana wakwa ena malnutrition, ena kwa ciako, yani mwana wakwa nginya nĩ adibairĩtwo. Na nĩ mwana mũnini. Waiganaga atĩa? Ndaninĩte mĩaka 2 biũ. Wa, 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 wa. Ndathi ndagĩtarĩ manjũririe mwana ũyũ nũ ũikaraga na, nĩwe nyina? Ĩĩ, nũ ũikaraga nake? Ngĩmwĩra nĩ my sister. Akĩnjũria arĩ sister. Na mwana angĩgakinya haha rĩ, Kama tamuheaga irio. Ndirenda gwita maithori. Pole. Nginya nĩ kadivide. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, ona matiĩtĩkagia no nĩmetĩkirie tondũ nĩndamerire ũrĩa gwathiĩte. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ twakwĩra ũrĩa ũgwĩka ĩ, nĩ ũgwĩka ũguo? Ngĩmera ĩ. Makĩnyandĩkĩra ũrĩa kwambĩrĩria kũrera mwana ũcio rĩngĩ ta kana ga gũciarwo. Makĩnjĩra ũgagathĩĩra matunda, ibabaĩ na irigũ, no gekĩra passion fruit. Wambĩrĩrie gũthĩĩra mwana ũyũ irio, wambe ũmũhe ũguo. Ĩĩ, ta mwana starter ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria mwana. Ume tũmatunda ũthiĩ cũrũ wiki igĩrĩ, ume cũrũ wiki igĩrĩ, wambĩrĩrie kũmũrugĩra tũmarigũ na spinach, ũguo ũguo wĩkĩre kani. Ũguo nĩguo ndambĩrĩirie kũrera mwana wakwa. Saima ũngĩangorire nderutagĩra kũriũkia mwana ũcio. Arĩ mũkuũ. Kahanaga kana gakuũ. What? Oh yeah. Pole, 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 pole. Kana gakuũ Saimo. Andũ aingĩ no marigwo ndekaga atĩa mwana angĩgakinya hau. Nĩguo ngwendaga kũrigwo. No rĩu menye ndatukanirie marakara na ũrimũ. Tondũ ningĩ ndingĩeciririe no eke mwana atĩa. Tondũ nĩ sister yaku. Ĩĩ. Ũguo rĩu ona Niĩ ndeciragia kano gake nengere mwana wakwa sawa, njĩre o mwana waku. But ĩyo nĩ ithe ti rũmena rwĩ igũrũ mũno gũkũherithĩria nginya mwana. Ĩĩ. Nderagwo atĩ nginya atũmagwo rũĩ na ibũ igĩrĩ cia maĩ, na mwana ũcio na mĩaka ona ndaninĩte mĩaka ĩrĩ. Rĩu nĩ andũ magĩcoka gũkwĩra baadaye. Nĩ andũ manjĩrire rĩrĩa ndathire, ngiuga ngũthiĩ njĩre neighbor. Hau akomborete nyũmba rĩ, harĩ na tũirĩtu twa neighbor. Rĩu ndathiaga gũtũhenereria tũthiĩ tũnjiĩre nguo, tondũ ona ndirenda gũthiĩ kũu. Nĩwona? Rĩu acio nĩo manjĩrie kana mwana nĩ niĩ ndareheirwo na meciragia kana gakwa nanga gakuire gagĩthiĩ gũteo. Rĩrĩa kaherithagio. Oh yeah. Pole. Na rĩu rĩ, kĩrĩa rĩ, nginya ũhoro wa kũdifairwo nĩ mũgũcoka kũrũmĩrĩra kana gũgũthiĩ atĩa? Niĩ ndiarũmĩrĩire. Tondũ ndaconcentrateire na mwana. Na mwana ũrĩa ngũmũ revive. Okay. Nĩwona? Na tondũ nĩ athondekwo ĩ. Na we warora biũ biũ nĩ wonire arĩ mũthũki kana? Niĩ ona ndiendire kũrora andũ hau. Niĩ ndagĩtarĩ manjĩraga, nurses arĩa mamũthondekaga. Na we ũkũrega kũrora nĩkĩ wĩ ta mũciari? Nĩ ũrĩa ndaturirwo, ũrabu ũmenye atĩrĩ mwana ũyũ ndamũrehe. Niĩ ona ndirona teho. Niĩ ona manjĩra atĩ kana nĩ ngũrũmĩrĩra ũrĩa mekũnjĩra ĩ. Ndonaga nĩ ta kũ enjoy mara enjoy. Tondũ ona ingĩgakinya thibitarĩ rĩ, ndathiaga ngĩkaroraga ngona nginya ta gatarahihia, ta gakuire. Kai. Rĩu mwana ũngĩmũria kĩna nĩ innocent. Sasa hivyo. So nĩgacokire gagĩũka wega. Mwana ũcio ndĩrakũra Saimo thutha wa mweri ũmwe ndũngĩamũmenyire. Ma nĩ irio ataheagwo. Nĩ kũherithia aherithagio akue. Rĩu thaa ici aigana atĩa? Aigana ta ũyũ. Oh, nĩ mũirĩtu mũnene? Ĩĩ, aigana ta ona hana ũyũ nĩ ndĩramuona ona nĩkĩo ndĩraigua ngirikwo nĩ tha tondũ ndĩrona tarĩ ko. Kamera watu one. Tondũ ndĩrona tarĩ ko. Nĩ kairĩtu gathaka mũno. Okay. Ona nako nĩ ndĩkarehe tondũ nĩ karĩ side of story. Nĩ ũkarehe. Ũthikĩrĩrie story ya mwana ũcio. Nĩ ũmũrehe. So, mwana nĩ agĩthire ũguo, agĩcokia nginya afya yake, agagĩtunguha. No nĩ ndacokirie ngĩgacokia kuo hĩndĩ ĩngĩ nĩ thĩna. No hĩndĩ ĩyo ndagacokirie rĩ gaikarire mĩeri 2 tu. Ngĩkagĩra. Na ndakagĩrire nĩ rĩrĩ. Rĩrĩa ndaga wĩra rĩ, nĩ ndahe hĩndĩ ndarwarire ndathiĩ wĩra kũrĩa ndathire kwa mahũa. Ndacoka rĩrĩa ndarikavire rĩ, ngĩetha wĩra. Kũrĩa ndethire wĩra rĩ, ndandĩkirwo kũndũ restaurant-inĩ, wĩra wa kĩrabu kĩarĩ kĩnene kĩarĩ na mũkawa na nginya mbucĩrĩ. Rĩu nĩ niĩ ndathambagia nginya indo mwena ũcio wa mbucĩrĩ, ngathambia ngirathi mwena ũyũ, ngathambia kĩrabu. Ngĩona tũmawĩ rĩu hau rĩ nĩho ndatũnganire na mũthuri wakwa. Ndatũngana nake rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnduta wĩra-inĩ ũcio. Okay. Na niĩ nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũirĩtu, nĩ ndĩ mwana. Okay. So mũthuri ũcio wakwa na aigua nĩ ndamwendete ũguo othe, ona akĩnjĩka maũndũ marĩa. Ũyũ nĩ mũthuri ũngĩ kana no ũrĩa? Ĩĩ, ũrĩa githĩ ndikwĩra nĩ twatiganire. Nĩ andũ nĩ magĩcokanagwo. Aca. Ũyũ nĩ ũngĩ. Ĩĩ, ndakwa twatũngana nake haha. Okay. Nĩho twatũngana. Rĩu nĩ ndamwĩra niĩ rĩ ndirĩ mũirĩtu nĩ ndĩ mwana, nĩ mũciĩ kwa my sister. Na ngĩmũhe gastori kau ndakwĩra ka mwana wakwa, ngĩmwĩra ndĩrerutanĩria nĩgetha ngĩre mwana ũcio njikare nake. Rĩrĩa aiguire story icio ĩ, mano mbeca aheire. Akĩnjĩra endea huyo mtoto, kaba tũikare nake gũkũ akarĩaga kĩrĩa tũrarĩa. Nĩguo. Ngĩgĩra mwana. Ndagĩra mwana rĩ, tũgĩũka tũgĩikara nake, na akĩenda mwana wakwa mũno na makĩiguana ona ndũngĩeciririe. Ona tũireraga andũ o mwana ũyũ nĩ wake. Okay. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩa kerĩ. Ona gũtuĩka kĩrĩa kĩa mbere niĩ nditarakĩarĩ kĩhiko tondũ ona gĩtianinire mwaka. Nĩwona? Yaani gĩtiaikarire. Nĩguo. Haya. Twambĩrĩirie gũikarania na mũthuri wakwa rĩ. Rĩ hĩndĩ ĩrĩa baba wao amenyire nĩ amũcokirie college, akarĩkia gũthoma, ndarĩkĩtie gũthoma ekaga CPA. Mwambĩrĩria? Gũikara nake. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩno wahika e mũnene? Mwana waku? Kana no acokia college? Twambĩrĩirie gũikarania na mũthuri ũyũ wakwa na njĩra ngĩre mwana rĩ, baba wao nĩ aiguire nĩ ahikania, baba wa mũthuri wakwa. Na twĩna kana. Agĩcokia mũthuri waku? Ĩĩ, agĩcokia rĩu ũyũ college, akarĩkie gĩthomo, ekaga CPA, nĩgetha ahote gũ support family. Okay. Na agĩcoka college, na agĩthoma, na akĩrĩkia, na akĩmwandĩkithia wĩra tondũ baba wao nĩ mũndũ prominent, na akiona akĩandĩkwo wĩra warĩ mwega mũno. So tũkĩambĩrĩria gũikara. No harĩa mbeca ciaingĩrĩire rĩ, agĩcenjia. Okay. Akĩambĩrĩria kuga we are gonna ningĩ tahikanirie tene. Na hĩndĩ ĩno araigua ũguo twĩna kana kangĩ. Nĩ ndagĩa kana ga kerĩ. No ndarĩ na thĩna na mwana ũrĩa ũngĩ. Aca, ciana one na bata nacio kũngĩra. Ciana ena bata nacio kũngĩra. Rĩu ĩ, nĩ twaimire harĩa twarĩ, mũtũrĩre ũrĩa twaikaraga wa thĩ tũgĩthiĩ twambatĩte. Tũkiuma twambĩrĩirie karumu kamwe nyũmba ka bed sitter. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ nyũmba yarĩ ya rumu 3. Tũgĩcoka tũkiuma nyũmba ya rumu 3 tũgĩthiĩ nyũmba ya 2 bedrooms. Ici rumu 3 ciarĩ just 3 rooms. Single zama. Tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ 2 bedrooms, tũgĩthama itũra rĩrĩa tũikaraga, tũgĩthiĩ gũikara Kaũa Wendani. Na rĩu mbeca nĩ cingĩhire, gũtirĩ kĩndũ kĩraga, gũtirĩ rĩu ndĩ kũu ĩ, andũ aitũ no marakĩmenya nĩ ndĩrathiĩ wega. No my sister nĩ akipire off hĩndĩ ĩyo. No rĩu andũ aitũ rĩ, my brother nĩ egũthiĩ kũndũ arereirwo, akagimara akarĩkia form 4, ngathiĩ kuo gũcokia ngatho, ngeta arata akwa, tũgathiĩ kuo makarega, my brother nginya we mwenyewe akarega kũ attend occasion ĩyo. Nginya ndahanaga ta ndĩmũkora mbere ya andũ. Ũthiĩte gũcokia ngatho Thiĩte kũrĩa gũcokia ngatho kũrĩa arereirwo. Makarega gũka. Andũ aitũ nĩ marega kũndwara othe, family, ndatwarirwo nĩ extended family, cousins cia my mother. Nĩo mandwarire. Aya angĩ nĩ maregire kũndwara na ndathiĩ gũcokia ngatho, twathiĩ gũcokia ngatho, ndendaga tũthiĩ tũgacokie ngatho ta family kũrĩ family ĩrĩa yatũrereire mwana. We nĩ wakwĩrĩte wĩke ũguo kana no nĩ gwĩciria ngona atĩrĩrĩ, nĩ worĩtie brother yaku kana nĩ arenda ũguo? Ndiamũrĩtie tondũ mwana wa form 4 rĩ ndarĩ na knowledge ĩyo. Ningĩ rĩ nĩ gwathigĩte na kaũndũ karĩa gatũmaga njĩke ũguo. Tondũ mũtumia ũyũ maikaraga na mwana ũyũ rĩ nĩ akoretwo agĩũka gwakwa maita maingĩ kuga mwana witũ nĩ aramũremera, nĩ aramũhe wĩra, akĩheaga ciana cia ndota yake wĩra witũ akarega kũruta wĩra wa mũgũnda, nginya ngarĩhagio nĩ mũtumia ũcio mbeca akarĩhe mũndũ arĩme kũrĩa my brother agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩma, tondũ agayagĩra ciana icio equally, no witũ agaskip wĩra ũcio. Rĩu nĩ ndendaga atĩrĩrĩ, haha nĩ ta twacokia ngatho, njoke njoe mwana witũ rĩu oke moko-inĩ makwa. Nĩ ndanyita. Nĩ wanyita? Nĩgetha rĩu kuma hau rĩ tũ take over na tũkĩmũrĩhĩra college na mũthuri wakwa ya computer. Rĩu my brother nĩ acokire agĩthiĩ, tũkĩremanwo, agĩcoka thutha wa gũikara gwaku. Okay. Rĩu haha nĩ ũthiĩte kũrĩa gũcokia ngatho kana? Ĩni, thiĩte na ngacokia na ngacoka ngamuoya, twacoka oka twaremanwo, athiĩ. Mathano me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. So nĩ twaremanirwo agĩthiĩ. Athiĩ rĩ, nĩ twacokire rĩu mũthuri rĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthumbũrana. Twathiĩ tũgĩthumbũranaga, akĩambĩrĩria kũnjĩka maũndũ matarĩ mega. Marĩkũ? Nginya agoka akarehage airĩtu gwakwa, yani ahiki. Na rĩngĩ magoka kũmũgĩra. Rĩngĩ magoka arĩ na mũndũ wao okage ehithanĩtie. Mũndũ wao wazi? Mũndũ wao wa family yao. Rĩngĩ agoka ehithanĩtie na ahiki acio, makaumania nake. No egũthiĩ ũguo, agĩthiĩ waganu wake ũkĩingĩhaga, akaga rĩu thoni nginya magokaga matarĩ na mũndũ maregiritania nake. Na magoka rĩngĩ magakoma gwakwa. Okay, ta arata? Arata atĩa? Ndũigua nĩ ahiki ake. Ona gũgĩũka menake marĩa rĩu. Akanjĩra ndamũhingũra mũrango akanjĩra unaenda wapi? Ngama ndathiĩ gũkoma. Akanjĩra thiĩ ũgakome gwa ciana. Nĩ ndĩna mũgeni. Ala. Nona ĩ? Magathiĩ gũkoma ũrĩrĩ? Matangĩgĩkoma thĩ. Megũkoma ũrĩrĩ ũrĩa ngomaga. Na we ũgwĩtĩkĩria nĩkĩ? Rĩu ndĩna hinya ũrĩkũ Simon wa kũregana na ũndũ ũcio? Akĩrĩ gwaku? Simon. Ũndũ ũcio wanakinya hau rĩ, eke ndige gũkũria kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria tondũ ndũrĩ mũtumia. Ndũĩ ma, ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Ndĩna mũtumia. Wĩna mũtumia na we ndũrĩ mũtumia. Na ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa atumia mageragĩra. Rĩu ũngĩnjokeria atĩa? Nona ndũrĩ mũtumia, ndũĩ. Ona ũngĩigua no ũkorwo ũrĩa waiguire tiguo. Mũndũ amenyaga ũndũ ũrĩa we agereire through. You know? Ũguo we ndwarĩ na ũhoti wa kũmwĩra mũtigwĩka ũguo? Ndingĩahotire. Ningĩ mũciĩ ũyũ rĩ, indo iria ciĩ gũkũ na mbeca iria ciĩ gũkũ na life ĩrĩa ndĩraikara rĩ, ndakinyĩte handũ ha kuga provided maroka magathiĩ rĩ, matiraikara gũkũ permanently, I'm okay. Ũguo we ndwakorwo wĩ heartbroken? Ona ndaigua ndĩ heartbroken, ndacoka ngoya tũcunjĩ. Tũcokanĩrĩria. Ũkiumia ũthiĩ? Thiĩ kũ? Hĩndĩ itakĩũĩ kana gwĩ kũndũ ingĩthiĩ. Gũkũ ndakĩona nĩkuo mũico, ndakinyie mũico wa reri. Tondũ ndũngĩthiĩ kwanyu? Ndũngĩthiĩ kwanyu? Ndĩrathiĩ kũ? Gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Gwitũ gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Teke nyambe ngũhe mbica ya gwitũ gũtirĩ mũciĩ. As we talk now. Tondũ nyũmba itũ nĩ yatharirio. Na ĩrĩa yarĩ ya cũcũ nĩ yatharirio. Wanyita? Rĩu ingĩthiĩ kũ? Tondũ ndĩgĩthire gũikara hau mĩtĩ-inĩ. Ĩgũthiĩ gwĩkomborera nyũmba. Rĩu ũguo ndingĩahotire tondũ ndiarĩ na mbeca ciakwa. Mũthuri ũyũ wakwa rĩ, arĩ mwega mũno, tondũ ndareka ahutie mbia ciake. Mbeca cia shopping nĩwe wekaga, nginya ya thoko. Na niĩ ndenda kĩndũ nginya nguo, akandwara thure ĩrĩa ndĩrenda arĩhe. Ndenda njuĩrĩ aikare harĩa na gĩtĩ. Ngĩndwo arĩhe. Nyinũke. Yani arĩ kaũndũ kau, mbeca ciake ndangĩarekire hutie. Rĩu njokaga gwĩciria thutha, kĩrĩa gĩatũmaga agirie hutie mbeca ciake. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ahũrire, na arĩ na kahiũ, nĩ andemangire. Gũkũ ũrona ici nĩ ndigi. Ndumĩtwo gũkũ moko na nginya gũkũ. Tiga no harĩa itangĩkĩruta nguo mbere ya eroreri. Korwo ta rĩu nĩ kairĩtu ta karĩa no ndĩkonie. Kone kũndũ ndĩ mũtume gũkũ. Okay. Na thakame yaitĩka thĩ. Nĩ gakuona nĩguo gatwĩre kana nĩ ma tũtigakĩkĩra kĩu. Thakame yaitĩka thĩ. Akĩambĩrĩria kũrĩra ona thakame yakwa ndikana nĩ kũmaka kana nĩkĩ. Akĩambĩrĩria kũnjĩra pole baby sweet, yani sikuwa na maanisha ni shetani. Akĩambĩrĩria gũcũna nginya thakame ĩyo atĩ ndikae kũra. Aigage ni ya wife wa damu ya wife yangu itapotea, you know. Agacũna rĩu ĩno ĩciaro kana ona ĩyo ĩ thĩ. Ĩni. Okay, na nĩ thakame nyingĩ kũndũ ũrathecwo ũgeka atĩrĩ. Arĩ mũrĩu kana ecũmba? Nĩ mũrĩu na ti mũrĩu mũno tondũ niĩ ti kaingĩ ikaraga ecũmba. No ti ndanyua njohi cia ici cia kwĩrigwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mbeca, nĩ mũndũ ũranyua njohi cia goro. Na rĩu wacũna thakame arabu? Ĩ rĩu gũkĩnjĩra pole na thakame yakwa atĩ ndĩkũra. We ndũrĩ wona andũ metemaga kara ũkanyua thakame ya mũirĩtu nake akanyua yaku atĩ ndikae kũra. Rĩngĩ nĩ covenant mwagĩa. Ĩyo nĩ covenant. No rĩu ũyũ rĩ, ũyũ ti ũndũ nomo. Ti ũndũ nomo ĩ. Waiga nĩ ko? Covenant. Nĩ covenant. How do you know about this? I was naive, but now nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, maybe it was a covenant. At the same time, na very deep. That one yes, is very deep. Actually. Yes, ndingĩamenyire nginya he hĩndĩ anjĩraga ndĩikie ngoroba igũrũ. Atĩ ndagwa ndikũumia na ingĩumia nĩ ekũndwara thibitarĩ, arabu nĩ ekũngũrĩra ngari ndeikia. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua ake ngwĩre. Arambĩrĩria atĩa tondũ we ũkĩrĩ mũndũ mũgima ĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mona angĩhenererio namo. Rĩu twahĩtania ndathiĩ balcony-inĩ angora. Ambĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, hata hujakasirika, nitaamini umekasirika ukijirusha, jirushe. Jirushe sababu hata ukiumia nitakupeleka hosi. By the way ukajirusha pale naweza nikakubaia gari. Kai. Nwanyita. Ugo mundu arenda ukue. Na ndio mũraikara igũrũ mũno. Tuikaraga second floor. No rura kana no first floor na kana no kuma karia nginya haha ũngĩikia atĩa? Ona korwo nĩ ndeikirie ndingĩahonire. Umenye harĩa ranjĩra ndeikie harĩa thĩ wa harĩa tũraikara nĩ waya cia thitima igerete hau. Na we nĩ wecirĩtie kwĩikia? He hĩndĩ ndarakaraga ngaigua ta ingĩikia. Ndaririkana njĩraga ndĩikie. Niĩ nĩ ndĩramenya ingĩikia ndingĩhona, nĩ ngũkua. No hĩndĩ nda prefer kaba gwĩka atĩa? Gũkua handũ ha kuma mũciĩ ũyũ. Tondũ nao nĩ kaba gũthikwo na gĩtĩo. Na rĩu thakame he handũ hagĩa gũcũna? O ĩyo nĩ rĩu andemire hĩndĩ ĩyo, ĩyo noyo. Ndũĩ ndandemire hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu macio nĩmo maica marĩa wĩikaire kĩ? No ndarĩ na thithi wa thakame. You know what I mean. Atĩ ambe eherere ihinda rĩu ndangĩrĩ. Rĩrĩ rĩa mweri. Ona hĩndĩ ĩyo nĩguo akoragwo akĩenda ũhoro ũcio mũno. Rĩu koguo ndarĩ thithi wa thakame. Nĩwona ona ingĩageririe kũgeria kũhepa tondũ rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ akoragwo akĩumia. Tondũ nĩ ũraigua ruo rĩngĩ uterus nĩ njika ikũrũku. We ndangĩtĩkĩra gũkũhe time ĩyo. Nĩwona koguo rĩ ngwendaga gũkuonia atĩrĩ wone mbica clear atĩ ndarĩ thithi wake. Ĩyo nayo no nĩkĩ agwĩka nayo? Ndarĩ ũndũ egwĩka nayo no ndangĩhe time rest hĩndĩ ĩyo. No na ta rĩu rĩ kwaria maarĩ ũhoro wa maarĩ mũtumia e thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩ wagĩrĩirwo kũmũhe thikũ icio na mũhe nginya ihinda rĩa kwamba nginya gũthera. That is for sure. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ ruo. Githĩ tiguo ndĩrakwĩra ndarĩ na ruo. Nĩwona? Nĩ maũndũ marĩa nyonete rĩ. Rĩu rĩ nĩ twagĩthire. Na rĩu ona thutha no thutha ona akĩrehaga andũ no airĩtu na kĩũguo. Noguo bado arawĩka maũndũ macio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mateco mambĩrĩirie rĩ matiakinyire mũico. Ona agĩra hihi rĩ agĩraga thikũ cigana ũna and especially atarĩ mũrĩu. Tondũ atarĩ mũrĩu ona ndaragio kaikara harĩa akehorerera. Ageterera irio ihĩe, ngacabu tũkarĩa, ndarĩ na maũndũ. No Ũguo sawa. Athi ahutia gacohi, onakorwo nĩ ikunda rĩmwe, nĩ agũrũka. Nginya marũa na kũu na arũme, okaga kũnjĩra nĩ ahũrwo, atĩ nĩ marũa na arũme, rĩu agoka kũhũra. Tokorwo nĩ njohi yakĩmũthũkagia. Rĩu ndũkũmũtetera tondũ ndũmũĩ, nĩ story yakwa ndĩrakũhe. Kũmũtetera Ti gacohi gatũmaga. Sorry. Ĩĩ, yarĩ intentional. Ndirĩ na ũru. Arũme nĩ matetanagĩra. Aca, ndĩrakĩmũtetera wake. Ĩĩ, nĩgetha ũgĩtetera Nĩkuo ndĩrauga ũndũrũme atĩrĩrĩ, rĩu ũkona ĩhĩ, atĩ no kũgeria rĩrĩ, no kũgeria gũthondeka kĩhiko kĩu, tuone kana no kĩagĩre. Caimo, tondũ tũrĩte wĩ mũhonoku kuma wĩ mũciare rĩ, na ũgakũra rĩ, ndũrĩ wakunda njohi? Woi, atĩa? Nĩ ũhana Mũndũ ndũrĩ ũtarĩ wakunda ĩĩ. kwa Ndũrĩ wa mĩkunda, na nĩkĩo ũramĩtetera. Ĩhĩ, ti kaũndũ kũmĩtetera. keho, tondũ ndũĩ ũrĩa Sorry. ĩriaktaga. Ti kũtetera ngũtetagĩra, nĩ kuga nguga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ĩcũmba akoragwo e sawa rĩ, toko hihi njohi nĩyo yagĩtũmaga No. arehe maũndũ maya mothe. No, don't blame it on alcohol. Oh. Ĩĩ, mũtugo ũrĩa mũndũ ũyũ waku thaa ici nĩ waku. Okay, ũguo ĩyo yarĩ habit yake. Ĩĩ, ĩ thĩinĩ wake. Ngwĩciria ona rĩrĩa atebehĩvĩte ũguo, itanamũmenya wega rĩ, nĩ kũhithahithĩte ndwara. Tondũ nĩ ndirikanaga twahikania nake rĩ, andwara mũciĩ kwĩ baba wao rĩ, baba wao amwĩrire, "Ũũ nĩwe ũrenda kũhikia? Wĩna ma?" Akĩnjũria, "Kairĩtu, ũrenda kũhikio nĩ ũyũ? Ĩ, nĩ ũmũĩ?" Ngĩmwĩra nĩ ndĩmũĩ. Akĩnjĩra, "Ndinakũria kana nĩ ũmũĩ ũguo mũĩ, ndakũria kana nĩ ũmũĩ wega, kana nĩ ũmũtuĩrĩtie ũmũmenye wega." Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩmũĩ na nĩ ndĩmwendete. Akĩnjĩra ona ti ũhoro wa kwendana, that is okay. Nake akĩmwĩra, akĩra mwanake ũcio, "Ndakwĩra ũyũ warehe nĩwe ngũtũra Njũĩ. njũĩ, no ona ũngĩkarehe ũngĩ gũkũ, ndikamũ recognize." Ndamenya ũyũ. Koguo ũtue itua rĩaku rĩu ũtanaima haha, kana nĩwe ũkwenda kana ũkwenda atĩa. Okorwo ndũiganĩtie life, ũthiĩ na life na mbere. Nake akĩmwĩra nĩ amĩkĩte decision yake, tondũ nĩ akinyĩtie mĩaka, tondũ tũkĩhikania nake rĩ, arĩ na mĩaka 29 na niĩ ndarĩ na mĩaka 23, nĩwona? So there was a very big gap, like 6 years. Of which ĩyo ĩ sawa. Ĩĩ. So mĩaka ĩyo yake nĩ akinyĩte ya kũhikania. Ĩĩ. So rĩu no twagĩthire tũgĩgĩtigana, Simon. Nĩkĩ- Conclusion nĩkĩ ya ũhoro ũyũ rĩ, ũgũthiĩ na mbere nĩguo nĩ mũtige? atĩ nĩ twatiganire, na nĩwe wokire mũthenya ũmwe akĩnjĩra nyume thiĩ kana Oh. nĩ anjũrage. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngeretie rĩ, ũrĩa ndamuonire rĩ, nĩ amĩkĩte decision. Ndiũĩ kũrĩa imĩte, tondũ aikarĩte a whole week itarĩ ndamuona. Na rĩrĩa okire, okire na ciugo icio. Na oka, ndathiĩ kuoya nguo, anjĩire, "Hata nguo umenunulia huku kwangu, hizi zote ni pesa yangu, ubebi kitu, hata hiyo uko nayo ni haya niko nayo, ungetoa uende." Hivyo. So rĩu nĩ ndonire ũrĩa araria e serious. Ũkiuma. So ngiuma na kĩbeti gĩakwa. Wathire kũ? Ndathiĩ rĩ, ndathire harĩa ndaigĩte, nĩ ndakoretwo ndaigĩrwo wĩra nĩ baba wao, na baba wao akani support njoe rũni andeithagia kũrĩha, ngaiga salon na kĩnyũthi, na nĩ ndaigĩte beauty shop. Rĩu rĩ, ndathire ngĩhingũra wĩra, ngĩcoka ngĩhinga, ngĩthiĩ kwa my friend, ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ. No twakoretwo tũkĩaria, ngĩmwĩra rĩu nĩ gwakinya hana, akĩnja atirĩ na wĩra. The following day ngĩra madam ũcio rĩ, nĩ ndathiĩ Rũngai, nĩ njiguaga nĩ kwega na biacara, ndore kana no thiĩ nyambĩrĩrie maica kũu. Rĩu nĩ watiga wĩra ũyũ? Nĩ ti gũtiga ndĩũtigĩte, ndahinga rĩu nyambe thiĩ menye kana no hote kũũthamia. Oh. Wanyita? Rĩrĩa ndathire rĩ, ndonire mũkabi aingĩra ngari kĩrĩa KBS, Kenya bus station, na niĩ ngĩingĩra, no ndeciragia ndioririe. Nĩ yatũtwarire kũndũ gwĩtagwo Gĩtengera. Na ndakinya kũu rĩ, ngĩkĩroranga, ngĩona onakuo no kwega, no ngiuga nĩ nginya kũu rĩ, ndacenjetie mind, ngona thiĩ njoe nyũmba, ndĩyũragĩre kũu. Nĩwona rĩu ĩyo nĩyo mind ĩrĩa yakoretwo yanyingĩra. No ndaingĩra kuo rĩ, nyũmba ĩrĩa ndathire ngĩonio rĩ, ndaingĩrire ngĩkora ĩrathamĩtwo ta hwaĩ. Rĩu nĩ Yarĩ na nyũmba wakombora? Makatoni, ngĩmacokanĩrĩria, ngĩamba kuga eke ngome na anga nĩ aikaragwo nĩ imwana, tondũ anga nĩ kũmbanĩra mambanagĩra kũu CD. No ririkana hĩndĩ CD ciacinagwo, cia mamuvi, cia nyĩmbo, cia kĩ. Icio tondu ndakorire kuyurite ma CD mau kuu na riu kwina maboxi na kwina magatheti. So magatheti ri ona nyumba iyo ri ni mekirite magatheti ndirica tondu anga matiahuthagira guikara. So ndaithondekire makotoni mau naki igituika ta kamukondoro kiamba ngikoma hau ngiuga haria ngukirira nguthii gwetha ndawa nyue. Ukue? Ĩĩ ngue. Rĩu ciana ciĩkũ? Itikĩrĩ kũrĩa kwao, ndikimatigire nake githĩ ndũigua njĩrirwo nyume. Na ciana ndageria gũthiĩ kuma nacio rĩ ekũrũgamĩte hau. Naiga watoto wangu hakuna mahali wanaenda. Nginya ũyũ wokĩte nake. So rĩrĩa ndakomire rĩ ndakomire thikũ igĩrĩ. Ti? Itarĩ ndokĩra. What? Ngwĩciria nĩ Ngai warehire gĩtoro kĩu. Nĩ ndũigua ngwendete kwĩigĩrĩra njoke thiĩ ngethe kũrĩa ngũgũra ndawa. No rĩrĩa ndakomire ndaikarire thikũ cigana? Igĩrĩ. Rĩrĩa ndokĩrire ngĩkorora thakame ĩkĩminjũka rũthingo-inĩ. Tondũ rĩu gũkũ thĩ ngomire rĩ nĩ ngucirie kĩ? Heho. Na na yanyingĩra. Na rũkũngũ. Koguo rĩ nĩ ta ngĩire na infection. Rĩu ndokĩrire handũ ha gũthiĩ gwetha ndawa ndoririe mũtumia ndakorire hau nja kana nĩoĩ handũ he thibitarĩ. Ngĩthiĩ gwetha thibitarĩ ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akĩnjũria heho kĩ ũguo, akĩnjũria kana ndĩrekereirie heho ngoma handũ hena heho, nĩguo rĩu ndamũheire ga story. Mũtumia ena mathĩna ahingũkaga aheanaga ũhoro ta MP, ĩtagwo MP4 ka MP3. Ngĩhingũka ũguo akĩgucia ndawa. Akiona ũũ ndamũnengera ndawa ici egũthiĩ kũmeria ciothe. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ulikula lini last? Ngĩmwĩra, akĩnjĩra enda uingie kwa ile hoteli uitishe maziwa na mag na uambie wakuje wanilipishe. Nginyua iria. Ndanyua iria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndakĩmũhete karũgano, akĩnjĩra uko na pesa thiĩ ũgũre mattress harĩa na ũgũre kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra, ũthiĩ wĩhumbĩre ũkome, rũciũ rũcinĩ ũgoka ngũthime rĩngĩ ngetha menye ngũkũhe ndawa atĩa. Niĩ rũciũ rũcinĩ ndokĩrie ndĩ mũhonu. Ndiũ ũndũ ndaiguaga ndarĩ sawa, ndiathire. Na hau ngĩmake decision ya gũtũra. Ngĩthiĩ ngĩetha kanitha wakwa kũrĩa ũrĩ, ngĩrĩrwo, ngĩthiĩ ngĩona ũrĩa warĩ kanitha-inĩ mũthenya ũcio, tũkĩaria nake tũgĩshare, akĩnyũmĩrĩria tũkĩhoya nake, ngĩinũka na ngĩ decide gũikara. Nyũmba ĩyo kumbe ndakomborithirio yarĩ ya rumu igĩrĩ. No niĩ ndaikarire karumu kamwe mĩeri ĩyo ĩtatũ. Itarĩ ndamenya karumu kau kangĩ nĩ gakwa. Tondũ ndarĩ na depression. Warĩ na depression. Ndamenyire tu nĩ maĩ gũthambia makaingĩra mũrango ũrĩa ũkoragwo hakanĩtie wa mbaũ. Ngĩthiĩ gwĩta atĩ mwene rĩ, nĩguo ndamenya atĩ ona nyũmba ĩyo ĩngĩ nĩ yakwa. Oh, atĩ maĩ nĩ maingĩra harĩa, rĩu reta mwene ahingũre ndĩmũhurĩre. Ngai. Ũgĩkora no gwaku. Nĩguo ndoririe nĩ iboco ngĩmũria nũ mwene nyũmba ĩno ĩngĩ, akĩnjĩra ĩrĩkũ? Ĩno. Rĩu ndara understand nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ. Nĩguo ndamwĩrire iyi room, rĩu ngĩmuonia ndirica. Nĩguo aige. Nĩguo ũyũ karĩ mũgũrũki. Mũtumia ahũraga nguo, mũthuri wake arũgamĩte hau cuma-inĩ na kanyatha. Nĩguo mandorire, mũthuri nĩwe wokire akĩingĩra gwakwa akĩhingũra gacũhĩ kau. Ngai. Akĩnjĩra nani alikupea nyumba? Akukwambia hii nyumba ni yako. Ngĩmwĩra nani ndiamũheire chance ĩyo ya kũndarĩria. No nĩ wagĩrĩirwo kũmenya waingĩra nyũmba immediately ũramenya gũkũ. Ndingĩendire kũmenya tondũ ndekomboraga nyũmba ndĩyũrage. Oh. Nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ, wĩ sober rĩ, no ũmenye. Nĩ ta kuga ta rĩu ũrĩa niĩ nyũmba ĩno ndaingĩra nyambie kũria rumu ĩno nĩ yaũ. Ukiwa sober utajua definitely ni kwangu. So you are not okay. Rĩu ndũgũcoka na gũkũ kũigĩirwo wĩra na kĩ? Rĩu rĩ, rĩrĩa ndacokire rĩ, nĩ kũrũga ndarũga nĩgetha ũhoro ũyũ ũteng'ere rĩ. Ndakorire nake mũtumia ũrĩa wangomborithĩtie nyũmba ĩyo rĩ. Nĩ ndamwĩrĩte nyũmba ĩyo kuma next month rĩ ndikũmĩrĩha, nĩ tũrahĩtanirie na mũthuri areke thame deposit ciakwa, nĩ tondũ etagia deposit ya mĩeri ĩrĩ, ngĩmenya nĩ akamenya ũrĩa akanjokeria. Okire the following day akĩhinga na makuburi. Thutha wa thikũ cigana ũna agĩta cibu akiuga nĩ ndorire, arutire indo cio. Ũguo nĩ advantage atĩ. Ĩ rũni rũrĩa mũkuoete no kũrĩha? Nĩ baba wao. Oh, nĩ arĩhire? Ndũĩ nĩwe warĩ guarantor wakwa. Bengi ya njaga rĩ, nĩwe wakinyĩrirwo. Rwarĩ rũni rũnene? Rwarĩ rwa 200,000. Wow, he was a nice man. Andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kũrĩa. Rĩu nĩ wauma kĩhiko-inĩ. Rĩu nĩ ndaima, nĩ ndaikara Gĩtengera, nĩ Rĩu hĩndĩ ndaikara. ĩyo meciria maku ũraigua mahana atĩa kana mũtũrĩre waku ũraigua ũhana atĩa? Ndĩrakwĩra kaingĩ ndiamenyaga ũrĩa ndĩreka. Tondũ rĩu rĩ haha rĩ wagerera mbara cia kwanyu mũciĩ. Andũ a kwanyu, andũ anyu rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũraiguana? Tũtiraiguana, tũtirĩ twaiguana. Nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ndĩ mũhiku kwa mũthuri ũyũ twĩna mbia rĩ, andũ aitũ othe o mona kaũndũ nĩ ndamwĩraga na ageka. My uncle akarwara TB akĩenda gũkua, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa yathiaga gũthecanĩrwo macindano 60 na ndarathiĩ hakuhĩ, my husband nĩwe warũgamĩrĩire. My uncle ũngĩ ngetĩrwo ena gũkũ akĩenda gũkuĩra kũndũ Kiambu, my husband akĩrũgamĩrĩra, ngĩmũgĩra nginya kũu, ngĩmũtwara mũciĩ, ngĩmũrũgamĩrĩra mĩeri ta 3 nginya akĩhota kwĩrũgamia. Na harĩa amenyire nĩ erũgamia, ambĩrĩirie kũnumaga, kũnjĩra nginya ndikanathiĩ mathiko make. Boma rĩu kwa mũthuri. Rĩu wahara. Ĩhĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o kwa mũthuri. Ndĩrakwĩra ũrĩa ndĩrateithia andũ aitũ. He ũngĩ nake warĩ mũkũrinũ no nĩ acokire akĩruta kĩremba. Ndamũthondekithĩtie, arĩ na meningitis, agathiĩ thibitarĩ wa Gatũndũ akarekererio. Ndacokire kũmũruta kũu ngĩmũtwara na gũkũ St Mary's, agĩthondekerwo kuo akĩhona. Na mind you, brother yake ĩrĩa ngũrũ, twatũnganaga nake kũu thibitarĩ okĩte kũra brother yake, agatinda akĩnumĩra kũu agĩtua, akĩnduaga mata thĩ. Nginya hĩndĩ ĩmwe akĩrwo nĩ arĩa marathambia ataosha. Na rĩu ĩ, nĩ ũrĩa aratua mata thĩ akuona? Ĩni, atĩ ndĩrarehire mũrũ wa nyina kũu ndĩmũrage. Na rĩu we ũramatwara nĩkĩ? Mama ũramũthondekithia atĩa? Ndĩraga kũmũthondekithia, thondekithio nũ? Ĩ ciana ciake? Atakĩrĩ family. Nĩ anga ndingĩtindanĩra Gũtirĩ nake. wĩna family othe. Hakuna. Magĩcoka Na rĩu rĩu makĩkũgarũrũka othe. Othe. Ĩ rĩu sister yaku na brother yaku? Acio rĩu tio makĩambĩrĩirie. Rũmena. Ũguo Githĩ ndikũheire rũgano rwa my sister? Na rĩu rwa my brother, it is a story for another day. Ũguo rĩu andũ anyu nĩma gũtirĩ mũndũ wanyu ũraria nake. Kĩhiko gĩaku nĩ gĩathira na nĩ watunywo ciana. Rĩu wĩ ika ũguo. Rĩu ndĩ wiki. Mwana ciana rĩu rĩrĩa ndatunywo ndonire finally biũ nĩ ndatunywo ciana rĩ. Simon wĩtĩkie nĩ ndarĩ na depression, nĩ ndarugaga cia irio. Ngekĩra thani 3 ciakwa na cia ciana ciakwa atĩ rĩrĩa marĩrĩa nĩguo ndĩrĩa. Ngai, Ikũrara tondũ nĩ hau, ngacikora hau rũcinĩ. Nĩ ndokĩra ndathiĩ mĩhang'o. Niĩ ndatũrire itarĩte Simon. Ngĩnyitwo nĩ depression ĩkĩndĩa, ĩkĩndĩa, ĩkĩndĩa nginya ngĩ-strike-wo magũrũ nĩ maigire nĩ nerves ciakua. Magũrũ magĩkua. Ĩ, magũrũ magĩkua kuma haha. Nginya ũngĩathecire na kĩndũ ndĩiguaga ruo. Ndatũra wheelchair-inĩ. Mĩaka ĩrĩ Rĩu wathiĩ na ndeithagio kũu Gĩtengera? itangĩruta nyũmba. Ĩ, nĩ ndĩ kũu Gĩtengera, ndatũraga ndeithagio nĩ kanitha. What? Kanitha wa PCA. Ũguo rĩu wathiĩ na kũu gũcaba? Ndacabire nginya Mũthuri Simon ingĩkũhe ndagũkũria. karũgano kau ka hĩndĩ ũguo ndacabaga rĩ. Tate. No ngũhe karũgano kau wĩcirie ndirakũhe ũhoro wa ma tondũ kũrĩ andũ nderaga ũhoro ũcio makanjĩka kĩongo. Ngona Njĩra, magĩka no. njĩra, nĩngũthikĩrĩria. Ndarwarire ngĩkinya handũ, ngĩhana ta mũndũ ũrathiĩ. Nĩ gũkua ndĩrakua. Andũ mathiaga, arĩa mokaga kũndora mũthenya, nĩo matigaga mahinga mũrango. Magoka kũhingũra rũcinĩ tondũ ndingĩkinya harĩa. Nĩ imagine mathiaga na niĩ ngakuo ngathiĩ kũndũ. Na nĩ depression ĩrehete maũndũ maya mothe. Ĩĩ. Ndathiaga kũndũ, gũthaka, kwega, mũno. Nginya ndeko rũcinĩ ndacoka mwĩrĩ-inĩ ngarĩra. Atĩ wathiaga kũndũ? Ĩĩ, nĩ Atĩa? ndathiaga kũndũ. Atĩa? Andũ mathiĩ rĩ, mandiga atĩ nĩ gũkoma ndakoma ndacũnga rĩ, he kũndũ ndathiaga. Na nĩ ndirikanaga ndaumagĩra kona-inĩ ya nyũmba harĩa. Ngathiĩ, ngĩkora kũndũ kwega, gũthaka, gũthaka Nyũmba ya mũno. mũndũ? Ti nyũmba ya mũndũ, ndathiaga ngekora kũndũ ta obici, njuge for instance ta ĩno. No nĩ kwĩna waiting room ĩrĩa ndĩraigwo na ĩkĩrĩtwo indo cia white ciothe, nginya iratũ iria ndekagĩra ciakorwo cihana ta cithondeketwo na baa. No na baa tarĩ guoya wa ng'ondu, rĩngĩ ngona tarĩ matu, rĩngĩ ngona tarĩ mbamba, kĩndũ very white, kĩndũ very tender. Ngerwo njeterere jemedari hau. Ĩ? Ĩ, atĩ We oke tarĩ gũtũtiga watũtigaga? Ahe instructions. Oka rĩ, ndiamuonaga no ndonaga ũtheri mũnene, rĩu ngehũgũra na kũu ndikamuone. Tondũ ndingĩahotire, ndikone ũtheri ũcio, ndingĩahotire gũ stand that light. Akaingĩra gwake wabici harĩa araingĩra na hatingĩarorekire. Ũyũ nake secretary wake onake ndũramuona, no mũgambo ũraigua ũgĩkwĩra, tondũ onake harĩa Rĩu nĩ kũrota aikarĩte. Kana nĩkĩ? Ndĩrakuona nĩ kũndũ ndathiaga ndĩire, ndũngĩrota na kĩroto kĩmwe o mũthenya. Niĩ ndiamenyaga Story ĩyo nĩ mũndũ no aigue tarĩ kĩrĩa. Ũyũ nake rĩ, secretary wake ũrĩa ũranjĩra njeterere jemedari oke rĩ, nake gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire rĩ, white pure, nĩ ta ndogo, nĩ ta matu. Ndiũĩ nĩ ta kĩ, nĩ ta guoya wa ng'ondu wa white pure, no ndiramuona onake, no mũgambo ũroka na ngaigua nĩ marie rĩ, we na jemedari. No ndĩraigua jemedari ũrĩa araiga, tondũ ũrĩa araria mũgambo wake ndũngĩhota kũigua, tondũ nĩ ta hũ ya maĩ maingĩ, waterfalls. Nĩ ũrĩ wathiĩ waterfalls, nĩ ũraigua rĩu kĩũndũ ta kĩu, no nĩ ũraigua mũgambo wake na nĩ ta mĩgambo mĩingĩ na kĩ, ndũngĩigua clearly ũrĩa araiga, koguo ndũngĩmenya araria ruga ĩrĩkũ. No ũyũ nĩ aretĩkia, akanjĩra jemedari iga atĩrĩrĩ, wĩharĩrie mũthiĩ mbara. Jeshi ĩkaima kũrĩa mĩciĩ mĩthaka yakĩtwo kũndũ gũthaka kwĩna thahabu na ndũũ, no niĩ ndĩ mwena ũyũ ndiretĩkĩrio thiĩ kũrĩa. Ndamoragia nĩkĩ mũregaga thiĩ ngaikare na thigari iria na tũthiaga mbara nacio, makanjĩra we ihinda rĩaku ti ikinyu rĩa kũingĩra kũu, no ũrĩ ona mũciĩ kũu nawe. Nĩwona makanjĩra atĩrĩrĩ, moka rĩ, ngamũrĩ rĩu mwandũ ma mbara naya mena helmet, mena uniform cia jeshi, mena buti iria ciohagwo ndigi nginya haha, mena mĩcinga, mena ici cia kwĩgitĩra cihana kanyamũ karĩa ga kwĩgitĩra, ndiũĩ getagwo atĩa, ngo. Ngamoria rĩu niĩ rĩ, ndĩna night dress, ngũthiĩ kũna aya, githĩ ndikũragwo nĩ the first bullet, it will take my life. Makanjĩra no nĩkĩo ũrathiĩ nao, we kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo ũratũmwo nao, nĩwe ũngĩmagitĩra, kĩrĩa wĩna kĩo ndũngĩkĩona. Ngamwĩra niĩ ndigũthiĩ. Akaya no, no, you have to go, no nginya ũthiĩ, tondũ aya matingĩthiĩ mbara marĩ iki. So manjĩra ũguo rĩ, rĩrĩa ndaiga no sawa, rĩu ndaiga sawa, ndakarĩte tondũ nĩ ndĩrona aya marenda thiĩ ngakue, nĩwona na gũkũ nĩ kũndũ kwega maranjĩra nyume. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiga no sawa tu rĩ, ndekoraga nĩ rũcinĩ ningĩ nĩ gwakĩa ndĩ Ũgĩkorwo ũrĩrĩ. harĩa ũrarĩ. Ĩĩ, niĩ ona korwo ndarĩ na hinya, nĩ ndabangaga ũrĩa ingĩikara na indo iria ndĩramenya nĩ ciakwa important, nĩgetha ndatua gũthiĩ thiĩ nacio, rĩu ndegere kũu. No ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania nĩ atĩ ndiarĩ na hinya wakwa wa kũ-resist gũikara kũu, tondũ ndekoraga aiga nĩ Wacoka. ũguo, ndekoraga ningĩ ndĩ ũrĩrĩ-inĩ ngomete ũguo. Waikarire hau for 2 years? Ndiaikarire ũrĩrĩ for 2 years, no ndaikarire ndĩ mũrwaru. For 2 years? Ĩĩ, nginya rĩu kipindi gĩa kũrikaba. Na rĩu andũ anyu matigũka gũkuona? Matigũka kũnyona, metagwo nginya nĩ andũ a kanitha, ngaheana namba ciao cia thimũ. Makarega? Makarega gũka. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩ wahona? Nĩ ndahona. Ndahona rĩ, tondũ nĩ ndamenyerete gũkorwo na mbeca na andũ aitũ makona mbeca from me rĩ. Hĩndĩ ĩno rĩu wĩ kĩhiko-inĩ? Ĩĩ rĩ, rĩu rĩrĩa manyonire thutha wa kũrwara na kũhona, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mendaga no mbeca. No igua ĩkanga ũrĩa ũrekanga nĩ ũranjerithĩrie koguo nĩguo Nĩguo rĩu ndĩnjĩragwo. Ndare ndamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ma, no ũndeithirie. Mũndũ ũcio akwambĩrĩria kugĩra hau ona ndikanamũteithia, ona ndũkanahe, ona ona ũgũtũra, ona tigagũteithia, no gũtũra ũthiũrũrũkaga. We ngũtũra Ona ndũkanokage ona ndũkanoke mathiko ũtarathiũrũrũka makwa. Ũregete gũkorwo wĩ nacio nĩkĩ? Nĩwona? Rĩu nĩa marakwĩra ũguo? Nĩ my uncle. Wow. Erĩ, no ũrĩa wakuire, Kwani? mũkũri ũrĩa warĩ mũkũrinũ rĩ, nĩ andathimire. Nĩ ndamũkorire bara handũ twĩna ngari na mũthuri wakwa tũgĩthiĩ kwao gĩcagi, tondũ ona kwao gĩcagi no nakũu gwitũ, no nĩ ũkũhĩtũka gwitũ wambate kwao. Tũkĩmũkorerera handũ bara, rĩu arikavĩte na agacoka sawa. Niĩ ona no ngũtware kũrĩa my uncle ũcio aikaraga, nĩ kũndũ na gũkũ kĩhunguro, nĩwona kwa kũrinũ. Ta imagine mũthuri ũyũ, my uncle, ndamũthondekithia ahona. Rĩrĩa ndamũkorire rĩu hau twamũkora ĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩtaga Cikũ, Cikũ nĩ wathondekire, nĩ acitamaga mũno, nĩ wathondekithirie ngĩhona, nawe Ngai akũrathime na agũtũrie thĩ ĩno na kĩndũ gĩakwa gĩothe nĩ gĩaku nĩwona. Na akĩnjĩra Ngai akũrathime mũno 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 mũno, Ngai atũre. Arabu rĩ ahona meningitis nĩ yamũcinire matũ, ndaiguaga rĩu, koguo aragia mwĩ haha rĩ tararĩria mũndũ ũrĩa kũu bara, rĩu nĩ aranĩrĩra. Niĩ njugaga ona maya mangĩ mangĩhanĩka, mayanko ũcio nĩ andathimire. Rĩu aya angĩ no gũkacima? Aya angĩ no kũngacima ngaciri na mana rĩ indo. Reke ngwĩre scenario ĩmwe. Ndathire kwa my auntie ũmwe kwĩna occasion, nĩ ndamenyerete gwĩkĩra ũyũ mũkũrinũ shopping tondũ nĩ njũĩ ndarehota na nĩ arwari, nĩ acokete akarwara kũgũrũ, elephantiasis, kũgũrũ gũkaneneha, rĩu ndangĩahotire gũthiĩ kũndũ gwĩthũkũmĩra. Rĩu nĩ ndamwĩkagĩra shopping o mũico wa mwe. Ngĩthiĩ hĩndĩ ĩmwe gwa tata, ngĩthiĩ nguĩte shopping, ndathiĩ kuo kũmũrora ngĩmwaga, ngĩcoka nacio kwa my aunt, ngĩcoka kuo rĩngĩ na rĩa kau nginya finally ngĩtigĩra auntie, ngĩmwĩra atĩrĩ, wona my uncle rĩ, ũmwĩre nĩ ngũkĩte na indo ciake ciĩkũ ciĩ gũkũ. Ũrĩa wokire tiwe wokire, ũcio ũngĩ na maikaraga na ũyũ agĩũka agĩkua shopping ĩyo. Akinyia acokire kũu, agĩthiĩ akiuga atĩrĩ, mũthĩ mwĩre Wanjikũ atĩrĩ, ithuĩ tũtiramũhoya irio na tũtikwenda irio ciake, tũtimwĩrĩte nĩ tũrakua nĩ ng'aragu na ndakanatũhe gĩa kũrĩa nginya ona tuga ona tu, ona ngĩigua nĩ tũkuĩte. Nake ũrĩa athire kwĩra nĩ cũcũ, cũcũ akĩmwĩra ĩka ũguo ĩ, niĩ ngũthiĩ kĩama kĩu, no indo icio rĩ ũthiĩ ũcirehe nĩgetha ndĩmũcokerie, ndĩmwe mũiga ona mũtikwe. Nake akiuga ndegũcokia. Nake cũcũ akĩmwĩra niĩ ndikĩrĩ kĩhĩ gĩa gũtũmwo kĩama ta kĩu, mũtingĩrĩa indo ciake na mũcoke mũndũme kĩama. Mũndũ acokagia indo icio okorwo wĩ mũiganĩru, ũkaiga ndũgũcienda. Nĩguo. Wanyita rĩu, that is Ũguo rĩu nĩguo mũikarĩte na andũ anyu? Ĩĩ. Ĩkĩrĩa rĩ, rĩu maũndũ magũcoka mahane atĩa wĩ gĩtengera ũguo? Rĩu rĩ gĩtengera rĩ ndũrĩte up and down. Ngaruta tũbiacara tũgacoka tũgathira tũkahara, ngaruta ciĩ barũa gũgakinya handũ ikaga. No nĩ ndakinyire handũ rĩu ngĩingĩra wĩra-inĩ wa kũmburuka mĩgũnda, no nĩ tondũ wa ũrĩa mathĩna mathiaga makĩnyuma thutha, ndikani ciugo icio ciaragio nĩ andũ aitũ rĩ na kĩrĩ thiaga ngakora no kũ mark time, ndĩra mark time, ngĩkorera nĩ thĩnĩkire mũno. Ta rĩu rĩ right now rĩ, situation ĩrĩa ndĩ nĩ nginya ndirĩ kũndũ gwa gũikara, nginya nyũmba nĩ yahingirwo. Ũikaraga kũ? Thia rĩu mũthenya wa mbere rĩ ndahingĩrwo nyũmba rĩ, ndathire ngĩrara ngari-inĩ ya mũndũ, ngĩmwĩra tu andigĩre tondũ niĩ ndiũĩ gwĩka atĩa na ndiũĩ nĩ gũgũtuka itarĩ ndĩrona mbeca, na nĩ wĩra ũrakuonithia mbeca nĩ iroka, no gũgũtuka o wetereire, gũgakĩa wĩna matanya, ningĩ gũgatuka ningĩ hope ĩ harĩa, nĩwona. So rĩu nĩ ndathiĩ rĩngĩ ngathiĩ ngahoya toro kwa mũndũ, rĩngĩ nginya ngona ta areikarithie na kũu gũtuke biũ nĩgetha ndikae gũthiĩ. Saimo niĩ nginya heho ĩrĩa nyuĩte nĩ nginya ndĩreciria nĩ nyingĩrĩte, nĩwona. Rĩu ndĩrakinyire handũ ndĩrathiĩ kwa rĩu ndĩra make decision, ndaiga ngwĩringĩrĩrie gũthiĩ kwa my aunt ndore kana nĩ ekũnjĩtĩkĩra ona kũrĩ atĩa, tondũ ndĩrageretie kũmũtũmĩra nginya message, ngamũ-beg, auntie please. O auntie aya makuonagia matharau kana? Auntie nĩ cousins. Mami ndarĩ na sister. Oh, nĩ cousins. Cousins cia my mother, nĩwona. Rĩu rĩ ũyũ ũmwe rĩ nĩ tũiguanaga nake, no nake rĩ ndarĩ na ũho. Ũhoti. Rĩu nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ndĩragwĩta njũke ngũhe kĩ, you know. No rĩu rĩ ndĩra make decision rĩu o ũrĩa kũrĩthiĩ na mbere, kaba thiĩ okorwo ndĩkũhingũrĩra rĩ, thiĩ kũrĩa ngũthiĩ gwetha gwa gũkoma, no nginya thiĩ nĩgetha magĩe ũira ti gwĩtua ndĩretua. Ndĩrarĩ nginya na gĩko mũno Simon. Kama ungeniangalia nilikuwa na uchafu sana. Jana? Eh. Venye ulikuja? Eh. Eh, huku umeoga? Ai, ndĩrarĩ na ngwĩciria nĩ aronire tondũ nginya ndĩrarutire iratũ ndĩigua gũkũ nĩ kwanunga, ndĩrathire gwetha tũthogithi. Oh, hĩndĩ ĩyo ũrathire gwetha thogithi? Ĩĩ, njĩkĩre at least nĩgetha ũkorwo na peace, tondũ nao ngĩraikarire hau njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu kĩranunga? Siwezi kuuliza. No ngĩrarigirwo tondũ ndũngĩciria mũndũ ta niĩ mũgima ũũ no aremwo nĩ gwĩthamba. Oh, yeah. Na ti kwenda. Rĩu ĩ waina rĩrĩ Nĩ aragĩthire na ndĩraringaringire ke ngwĩre. Angĩgetĩkĩra kũigua mũirĩtu agathiĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, ni mama ako pale na anasema ati ni wenyu. Ni ũtukũ. Ngona nĩ kũ ndĩraruta heho nĩ gũikara nja heho-inĩ ndimenyerete nĩ mũndũ ũmenyerete nĩ ũndũ ũngĩ ndimenyerete na Saimo ũngĩthiĩ gwakwa ndũngĩkora atĩ ndĩna ona no ũrigwo nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩraina thaa ici tũngĩthiĩ na nyũmba ĩrĩa njikaraga. Ndirĩ kĩndũ ĩtarĩ no nĩ kũhinge no nĩ kũhinge na ti kwenda. Finally nĩ ũrahingũrĩirwo? Ndĩrahingũrĩire no nĩwaigua thaa iria ndokire nja kũhũra nguo nĩgetha mĩki gũkorwo ndĩ gũkũ njũkĩrire 5:30 kũmũhũrĩra nguo kũhũra nguo iria ciuma na gĩko tondũ nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ona ndaima gũkũ rĩ nyone gwa gũthiĩ. Ũrakwĩrire ũhũre? Nĩ niĩ. Oh, nĩwona nĩ kwĩyendithĩrĩria. Ĩni. 5:30 nyuma kĩraĩ ona nĩkĩo njereirwo nginya nĩ gũka. Ndĩrakinya handũ ngaga bata wa gũtũra tondũ herithĩkaga ũũ nĩkĩ ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ ndirĩ kĩgũta nĩ njethaga. Ndũrĩ wageria rĩngĩ gũthiĩ kanitha ta kũhoerwo ũguo maũndũ? Gũtirĩ kũndũ itathiĩte ke ngwĩre Saimo ingĩkwĩra maũndũ marĩa njĩkĩte. Reke ngwĩre ndambĩrĩirie na anabii tũgathiĩ tũkahoya nao tũkahoya nao ngerwo ndute igongona rĩa gũkanja atĩ magongona ma gwitũ kũroneka kwĩna magongona kũronekana atĩ niĩ tarĩ niĩ nguithĩtio mũtharaba na ngaiga atĩrĩ rĩa sacrifice nĩgetha rĩrĩ niĩ mwenyewe rĩ njohore andũ aitũ onakorwo matirĩ bata wakwa ĩ tondũ onao rĩ kũrĩ onao thĩinĩ ũrona matiikarĩte maica mega nĩwona rĩu acio manyuaga njohi ũmenye ũcio nĩ ũkombo onakorwo matinyendaga rĩ ingĩohoka mohokere ho rĩ niĩ no ngene onakorwo matingĩmenya ũguo. Thiĩte nginya gwa athuri aya Gĩkũyũ gũkũ gwĩtagwo gũkũgweta ndiũrĩa ndiriga rĩtwa rĩa kũndũ kwĩ kũndũ gwĩ Thingira. O Thingira. Ĩĩ nĩwona na no mũtumia wa kanitha twathiaga nake akĩnjĩra ateithĩkĩire kũu. Gwĩka atĩa rĩu? Athiĩ kuo rĩ ũrĩa erirwo rĩ nĩ ateithĩkire githĩ ti akĩndũ arena niĩ ngerwo no ndathiĩ kuo nderirwo atĩ no nduire atĩ ndĩrarĩithio thĩna nĩ gũkorwo kĩ ũtarĩ mũruu. Ĩĩ nĩ ũkũrua? Na yes. Ala who am I? No no ngĩenda gũtũra thĩna-inĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo kũrĩa wathiaga kanitha ũkũnjĩraga rĩ nĩ kuma umire kuo rĩu kana no mũndũ wa kũu kanitha wa no mũndũ wa kũu wa ndwara akanjĩra atĩrĩ tũra haha wĩikarithĩtie haha ĩ na kũrĩ o maũndũ andũ mekaga mageka atĩa makohoka. Andũ a kanitha magũrũkire kana nĩkĩ? Nĩwona makanjĩra atĩrĩ ta rĩu ũcio wandwarire mũtumia anjĩrire atĩrĩrĩ ũndũire na ũkristiano itwaranaga haha kwa haha kũrua kwa haha nĩwanyita ũgathiĩ akandwara oro kũngĩ ndathiĩ na waco makanjĩra atĩ kũrua kũu gũtiiganire kũrua kũngĩ atĩa ũgũkũrua kũ o kũu tondũ rĩu kendia gũka tondũ pole ndekera rĩu ningĩrwo ngarue rĩngĩ ingĩrua to ũkĩhakũrire rĩu we ndũngĩmenya tondũ ndũrĩ na harĩa haruithagia atumia nĩme o hatinatinio atina gĩtinio nĩkĩ ndĩroria rĩu hatinatinio rĩngĩ ĩĩ ndikĩũĩ kana nĩ menjere kana nĩ meke atĩa. Okay tokorwo nĩ kĩndũ kĩrakĩenjerwo ta ngwacĩ tokorwo nĩ yagĩtuĩkĩire niĩ I don't know I didn't understand. I'm sorry by the way ũkĩrua rĩngĩ? Aca rĩu ndĩrathiĩ we no wĩtĩkĩre gũthiĩra ruo rũu na rwa mbere rwendire kũnjũraga tondũ nĩ ruo tiga ndũkangue ũru rĩu ũrenda kũnjĩra ti ruo nĩkĩ Saimo nĩ ndĩrathondeka atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩkorwo ũtinĩtio haha ũthiĩ thibitarĩ nĩ ndũheagwo painkillers na kĩ ũngĩtinio haha ndũiguaga ruo but utapewa painkiller na hĩndĩ ĩyo nĩ gũtemwo ũũ ti gũtinio ta njĩra ndũkũigua ruo atĩa No lose a lot of blood. What? Ukirega ria keri ni kuko uthiite? O kuu mathingira maungerwo ihi riu ucio ri tondu kuu ni kware mai ona wathii kwi gukwira oro ngathii kungi ngerwo nakuo ati thi ngarute mburi yaki ati thinjwo ati ningĩ rĩtwa rĩakwa rĩna kĩrumi. Nĩ ũkũruta? Ndiarutie tondũ ndiarĩ. Nona no ũndũ ũrĩa ngenagĩra Ngai nĩ atĩ andikuga nĩ ndekire wega, no ũndũ ũrĩa ngenagĩra Ngai nĩ atĩ nĩ atũprotectaga mũno ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ njĩra ya rĩũrĩro twĩ mbeũ yake. Nwanyita? Tondũ Jesũ ũrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ gwetha hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gwetha wagĩrĩru either nĩ kũu kana nĩ kũrĩa anabii tũthiaga kũheo Jesũ wa gũcukuma. Jesũ ũramũcukuma na igongona, Jesũ ũramũcukuma na maguta, ndũramwĩhoka. Koguo Jesũ ũcio rĩ ndangĩruta wĩra hatarĩ maguta. Wanyita? Jesũ ũcio ndangĩruta wĩra hatarĩ ihato na andũ na kũrĩa na kũrĩa ndigi cia taurũ. Ĩ ndigi? Ĩ nĩ githĩ tikĩrĩagwo, githĩ gũtirĩ ciendagio na gũkũ Mombasa. Ciĩke atĩa nacio? Ĩ ũkarĩa ndigi icio atĩ rĩu kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũkuma. Okay. Wanyita? Jesũ ũcio wa gũtindĩka na taurũ. Wanyita? No tũkorwo tũtigĩte Jesũ ũrĩa ũtũtongoragia mũrĩithi. To Jesũ nĩ mũrĩithi ũrĩa ũtatongoragio nĩ ng'ondu nĩwe ũcitongoragia ikamuma thutha. Hapo umeongea ukweli kabisa. Wanyita? No Jesũ tũthiaga kũheo ũhoro wake rĩ nĩ Jesũ ũrĩa tũmũtindĩkaga nĩgetha eke ũndũ. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩno ũreka maũndũ maya mothe nĩ desperation ya kwenda ũteithĩke? Ĩĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩire thĩna. He kũndũ kũngĩ wathire? Eke njuge tiga kũu na kwa ahunjia niĩ ona kũrĩa ndarĩkĩrĩirie mũico rĩ ndiateithĩkire tondũ ũrĩa ndathire gwake wa mũico anjĩririe aigire atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai, ndungata ya Ngai nĩkĩ yoka gwĩka gũkũ. No no rĩngire koguo ndanyonire na ndandungatire. We kaĩ mathĩna ma nĩ matindĩkagĩrĩria andũ kũndũ kũingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamĩkire decision ndirĩ kũndũ ngathiĩ. Until today. Rĩu eke ngue nĩ thĩna, rĩu hau ndaigĩire eke ngue nĩ thĩna, nĩho ndahĩtirie tondũ rĩu thĩna nĩ ta ndaũheire kĩ, tondũ nĩ ndeka atĩa, nĩ ndaria. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo eke ngwĩre nginya kũrĩa irio Simon, nĩ thĩna ũrathiĩ kũhoya mũndũ. Andũ aya marona ngĩaria ũhoro ũyũ tiga nĩ harĩa matangĩhota gũkwarĩria me na kũrĩa kamera-inĩ na nakũu, no makwĩre nĩ ma madamu ũcio ti rita rĩmwe kana merĩ ndĩmũhete mbeca akagũre mũtu, ti rĩmwe kana merĩ ndĩmwĩrĩte heo gĩa kũrĩa harĩa nĩ ngũrĩha. Ũndũ ũrĩa ũragũtindĩka mũno mũno thaa ici nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio wa nyũmba, tondũ rĩu ũtarĩ gwaku ĩ ndũngĩhota gũkorwo wĩ stable mind. Ciana ciaku cirĩ o marĩ oro kũrĩa. Nĩwona? Nĩ mwaragia? Nĩ twaragia na ũcio mũkũrũ. Okay. Aigana atĩa? Nĩ mũnene, aigana kairĩtu gaka. Nĩ ona hana kairĩtu gaka. Na nĩ ngũkuonia mbica wone. Nĩ video-inĩ? For real? Oh. Ahana gaka biũ. No uge nĩ ga twin sister gake. She's around 21, 22, si ndio? Asa ko gatirĩ na 22 kena 24. Okay. No aigana ũũ tondũ nginya mwĩrĩ ndakĩrĩ. Ũguo nĩ mũirĩtu mũnene. Na ndendaga kũrĩa atĩ ndakagĩe kĩ. Matirĩaga thikũ ici. No kũnyua. Ndendaga kũrĩa. Matikanore. Rĩu rĩ, ĩ kamwana? Kamwana karĩkũ? Kairĩtu kau kangĩ. Nĩ ũkũnjĩte nĩ kairĩtu bado. Matikĩrĩ onako kũu, matigĩikaraga kũu kũrĩa. Okay. Rĩu we ciana ndũrĩ na thĩna nacio tondũ nĩ mararora wega. Ndirĩ thĩna nacio, ona njugaga atĩrĩrĩ no wega marĩkie gũthoma ona nĩo manjĩ ũyũ mũkũrũ nĩwe ũnjĩra ngoja tumalize masomo. Ũguo nĩ karathoma. Tutakuja siku moja sababu tukikuja watatulipia shule. Reke gathome. Rĩu nĩkĩ kareka? Thaa ici ndiũĩ kana nĩ athiĩte college, no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e college. Reke acio mathome tondũ matirakũhe stress. Twambe tumenye atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩteithĩka. Na njuge atĩrĩrĩ ngiuga tũteithie mũtumia ũyũ rĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ moragia ũrateithio nĩkĩ na wĩna moko na magũrũ. No in life ngwĩciria gũtirĩ mũndũ, mũndũ wothe machua thaa ici, mũndũ ũgimarĩte meciria na nĩ ũkinyĩtie, if you are 30 and above, nĩ njũĩ ndũngĩũria kĩũria ta kĩu, because nĩ ũĩ mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo hana. No ũkorwo wĩna moko na magũrũ, no ũkaga njĩra completely, ĩtiguo ũkaga njĩra, ũkageria ũndũ o wothe ũkaga njĩra. Na o mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake, gũtirĩ mũndũ ũtaigĩrwo mũthenya wake nĩ Ngai. Bata no kwĩmenya na gũikara raini-inĩ ya Ngai. Ũguo for now no nyende tu tũteithie mũtumia ũyũ. Eroreri akwa arĩa mũsupportaga platform ĩno, nĩ njũĩ ndĩna andũ aingĩ mũno manisupportaga, watu wa diaspora na wapenda sana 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 sana. Kindly ndeithiai gũsupport mũtumia ũyũ ahote kũrĩha nyũmba, ambe acoke gwake. Gũtirĩ ũndũ ũturaga mũndũ mũgima ta kuona atĩ nĩ ũrathiĩ handũ kwĩyendithĩrĩria na ndũra acceptwo. No, yani ta imagine wathiĩ nginya kwene, ũkaringaringa mũrango, ndũrahingũrĩrwo for so ũraikarire ihinda rĩigana atĩa? Ĩno nĩ wiki ya kerĩ. Kũu ũrathire kũringaringa ira? Ira ndĩraikarire hau almost an hour. Aya, mũtumia ũyũ nĩ arokĩte gũkũ ira, njuge ũguo nĩguo andũ, tondũ rĩu hau ndĩna wĩira. Na ona akiuma gũkũ nĩ aranjĩrĩte ndarĩ handũ angĩona ha gũkoma. Ndĩramwĩra athiĩ ethe lodging, nĩ ngũmũrĩhĩra, no Ngai nĩ aragĩteithirie, ũrathiĩ ũrona kũu. Ndĩronire nyambe thiĩ kuo. Imagine angĩrakomire lodging, mũtumia mũgima, ti wega ona hanini. Na rĩngĩ we wĩ hau no ũkorwo wĩna ũhoti hihi ũngĩmũteithia, na gũteithia mũndũ ti ũru, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga kĩrabu ũga spend more than 50,000, more than 100,000, na no mũtwĩroragĩra. No uge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ handũ ũhũthĩre mbeca icio ciothe rĩ, ndũreke ni support mũtumia ũyũ. Ona ũgĩthiaga handũ ranji na arata, no ũgakora nĩ warĩha mbiru nene mũno mũno, tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte, ĩtiguo ona mbeca nĩ ciũraga, you see. Na njugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia mũndũ with a genuine heart, with a pure heart, Ngai nĩ onaga ũndũ ũcio, tondũ ndũneka ũguo nĩguo wĩyonanie na ũyũ nginya nĩ mũndũ ũtoĩ, na Ngai nĩ arathimaga ũndũ ũcio. Heana na nĩ ũkwamũkĩra. Ũguo no nyambe njuge atĩrĩrĩ, ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Wacha tusaidie huyu mama aweze kujisimamisha, at least acoke gwake, athiĩ arĩhe nyũmba ũcio na nyũmba ĩyo, nakorwo no mĩeri ĩigana ũna, tondũ for now thĩna ũrĩa naguo mũnene nĩ gĩikaro. Nairobi ma ũtarĩ handũ ha gũikara, Nairobi handũ ha gũikara nĩho hagiaga mũndũ mũno mũno mũno. Gĩa kũrĩa ona ti thĩna, tondũ ona no ũthiĩ wĩingĩre handũ kwa mũndũ ĩ, no ũthiĩ nĩma ũthiĩ na ũherwo irio o kũu, kana ũkore arata handũ makĩrĩa, ũthiĩ ũgũrĩrwo irio hau. No ha gũikara kwanza wĩ mũndũ mũgima nĩ harehaga thĩna mũno, ha gũikara na nguo cia kwĩhumba rĩrĩa wĩ Nairobi. Ngai aromũteithagia mũno. So no ũngĩkorwo hihi wĩna handũ hihi ũngĩmũhe aikare, si ndio? Nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte, ũgakora mũndũ rĩngĩ akĩte nyũmba na gũkũ mwĩhoko, na ndirakiuga mwĩhoko nĩ kũũru, nĩ kwega. Ngai agacoka akamũrathima, agathiĩ agaikaraga Runda, you see. Angĩkorwo hihi wĩna nyũmba ta ĩyo rĩ, ndũmũhũrĩre thimũ agũikarĩrie mũciĩ ta ũcio, angĩkorwo no wende gũikarĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ, no nyende tũmũteithie financially. Ũngĩkorwo no ũhote kũmũtũmĩra kĩndũ, nĩ akũheana namba yake ya thimũ, and also spiritually, ĩtiguo maũndũ macio waiguĩkĩte nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Rĩu we thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndũgĩkĩte ũguo nĩ kwenda, desperation nĩ ĩtindĩkagĩrĩria mũndũ kũndũ kũriku na kũndũ. Niĩ by the way nĩ ona nĩ ndanekora ndĩ desperate handũ nginya ngambagia kũngungu nyone kana nĩma nĩ kũrĩ Ngai, you see. Nĩkĩ kĩratũma thiĩ njĩke ũndũ ũcio? Ĩti desperation ĩrandindĩkĩrĩria hau. Ũgakora rĩngĩ nĩ ũhoire, hatirĩ ũndũ ũrekĩka mũtũrĩre-inĩ waku, nginya ũkambia rĩu kwĩyũria ciũria, nĩ gũkoragwo na Ngai kana no andũ maugaga. Na hĩndĩ ĩyo wĩ hau rĩu, ũngĩrwo ũndũ o wothe nĩ mũndũ, nĩ ũkoraga ũngĩkorwo wĩ wa ngoro hũthũ rĩ, na wĩtĩkio waku ũkorwo wĩtarĩ stable mũno rĩ, gũtakĩrĩ ũndũ ũtangĩonererio na wĩke. Ona hakĩrĩ mũrata wakwa wanjĩrire he hĩndĩ arĩire thĩna mũno mũno mũno, nginya nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na mathimũ ma mbuthi, athire kĩmbuthi-inĩ kũhũra namba 666, ahũre kwa ngoma, rĩu amenye ũrĩa ngoma ahoyagwo. Nĩwanyita? Can you imagine mũndũ akinyĩte hau ũguo rĩ? Rĩrĩa mũndũ atarĩ na ũndũ wa gwĩka, when you are desperate, na nĩ ngwenda mu understand rũgano rwa mũtumia ũyũ, rejection kuma gwĩ family, can you see that? Mamu mũciari wake nĩ amũtiga, mamu wao nĩ akua. Ndinaigua handũ agweta baba wao, ndikwenda gũkinya rũgano rwa baba wanyu, no ngũhope ndũmũĩ, tondũ ndinaigua handũ amũgweta. Rejection ya mũciari wake, mamu wao acoka ahurũka e mũnini, rejection ya cũcũ wao, ya arĩa areta mama na tata, ya sister na brother, you see, that is too much. Agacoka akaingĩra kĩhiko-inĩ kĩa mbere, nĩ gĩa fail, gĩa kerĩ nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ. Society nĩ yaga kũmũ accept, so ti Ti mũndũ tũngĩthinĩkania for now, na ti mũndũ ũngĩambĩrĩria gũikia ciugo njũru ta cia comment-inĩ, wambĩrĩrie kũũria ciũria cia wana ta icio rĩu ngũragia haha hararega kũruta wĩra nĩkĩ. Don't ask that question. Angĩkorwo ndũngĩhota kũmũteithia, kaba kwamba gũkira. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ũguo. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone ngĩaria ũhoro ũcio wothe rĩ, mũtumia ũyũ kuma rĩrĩa twambirie kwaria nake rĩ, ngwĩciria nĩ mĩeri ta 3 mĩthiru. Nginya he handũ ndĩrakinyĩte ngauga ndikoya namba yaku rĩngĩ. By the way, na ni Mungu tu alisaidia. Unaona? Juu unaniambia Simon, napitia nataka kukuja kuja. Ukuji. Si ni ukweli? Sina fare, nitakupea fare. Rĩu ndĩrarigwo ũyũ mũtumia nake nĩ angiire mũno. Ũkĩhe rũgano rwa nĩ ndĩrenda gũka Kenyatta Road, na ndiũ ndoka kũ ngũcoka kũ. Si ndio ulikuwa umeniambia? Na mũthenya wa ira nĩ tũraikarire nake na tũraria mũno mũno. Ũguo nĩ ndĩramũ understand ũrĩa ahana, na nĩkĩo kĩratũma wone ngĩaria ũguo. Rekei tũmũteithie ũrĩa tũkũhota, financially, spiritually. Angĩkorwo wĩ hau no ũhote kũmwarĩria, mwarĩrie. Nĩ arabatara nginya kwarĩrio. No na angĩkorwo no ũhote kũmũteithia na mahoya, na ti mahoya ma kakara ma wana, nĩ ndĩraigua nĩ arabatara mahoya mũno mũno nĩ ũndũ wa nginya maũndũ macio mothe agĩthiĩte thĩinĩ wa mwata kũmenya magongona macio ma kũrua. Rĩu nĩ igongona. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, ũkristiano na ũndũire, ũndũire ũcio hatirĩ handũ citwaranaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Ibrahimu athiĩ arue rĩ, na ithe ndamenyaga nĩ harĩ Sara. Aregire kwĩra Sara akarue nĩkĩ? Erire mũndũrũme. Mũndũrũme no agĩrĩirwo kũrua, no ti mũtumia. Ũguo rĩu rĩ, ũcio ũkoragwo wĩ ũgĩkũyũ wa rĩrĩ. No ta ũrĩa ũkoraga kwĩna ũkristiano mũgonyoku. Kwĩna akristiano agonyoku. Ona ũcio rĩu no ũgĩkũyũ ũtarĩ mwega. Mũirĩtu ndagĩrĩirwo nĩ kũrua, mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũrua. No rĩngĩ arĩa makĩrĩ mbere itũ na kũu rĩ, a cũcũ na gui rĩ, nĩ mekaga maũndũ macio. Na ndigwĩciria hĩndĩ ĩyo ũhoro ũyũ mwega nĩ wagĩtũkinyĩrĩire. No hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ mwega wakinyĩrĩire andũ a Ngai, matigana gwĩka maũndũ macio rĩngĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka, o ũkĩhenagĩrĩrio nĩ andũ, no ũkorwo nĩ kũraihanĩrĩrio ũraraihanĩrĩria na Ngai. Nĩ kũranwo mũroranwo na Ngai. Ta rĩu ona magongona macio ũiguaga andũ makĩrwo mathiĩ marute, atĩ tondũ nĩ wathiĩ kũndũ kwa mũthuri, nĩ wathĩcĩrwo mbũkũ hau, nĩ werwo nĩ ũrabatara kũruta mbũri, rĩu nĩ igongona waruta. Na Jesu nĩ arutire igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩ kũrĩ magongona, nĩ kũrĩ ũgĩkũyũ ũrĩa ũtwaranaga na ũkristiano. Na wĩho, na andũ nĩ makwendwo mamenye wega mũno na mu-understand wega mũno mũno. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũtwaranaga na ũkristiano. Nĩ wanyita? Na nĩ njugaga mũno ta rĩu ũhoro wĩgiĩ rũracio. That is there even in the Bible. Ibrahimu, mũndũ ta Juthubu, ũguo maũndũ macio ũguo tũtagũtarĩria thaa ici ũguo. Na nĩ kũrĩ ũndũire ũrĩa waku ũtagĩrĩirwo nĩ gũtiga, tondũ mũndũ nĩ arĩ ũndũire wake. Ona Jesu nĩ arĩ ũndũire wake kũrĩa aciarĩirwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrathoma rũgano rwa Jesu, nginya ũrĩa mokaga gũtarwo kiugo, ũcio nĩ ũndũire wake. Kwĩ ũrĩa ũtangĩtigana naguo, no rĩu nĩ kũrĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩrĩte mĩhaka. Ũcio nĩguo ũtagĩrĩirwo nĩ gũtukania na ũkristiano ona hanini. Na maũndũ macio mothe tondũ wĩkĩte nĩ ũndũ wa kũrigwo rĩ, hatuta ku blame for now. Ngwenda tu tũgũ-support. Please, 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 kindly people, mwĩtĩkĩre tu kũnjigua, ndanamwarĩria na mũkaigua. Rekei tũ support mũtumia ũyũ. Na rũgano rwake nĩ rũnene mũno mũno, nĩ gũtinia twatinia. Rũgano rũrĩa twatinia nĩ rũnene gũkĩra rũrĩa twaheana, tondũ ena rũgano rwa family rũngĩthiĩ ta mathaa 3 haha. Ndikwenda twambe tũhutie hau, ndĩmwĩrire ambe aheane rũgano rwake for now, twambe tũmũteithie, tũcoke twĩke part 2 ya ĩyo ĩngĩ. Ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ, mũndũ ũngĩhota gũgũ-support, agũ-support. Heana namba yaku ya thimũ na marĩtwa maku. No korwo wĩna ũndũ ũngĩ ũngiuga tũtanarĩkia rĩ, uge tiguo? Yes. Okay. Ngwamba kuga nĩ thengiũ. Ona nĩ kũngirĩrĩria ihinda rĩu rĩothe ngoretwo ngĩkwĩra nĩ ngũka ngaga gũka. No wone tarĩ itherũ ndĩnarĩo, tarĩ ithako ndĩnarĩo. No finally Ngai nĩ arakinyanĩirie, tondũ mathĩna marĩa ndĩrageragĩra through nĩmo maratũmaga ndakwĩra nĩ ngũka ngaremwo nĩ gũka. Secondly, Saimo ndirakwĩrĩte niĩ mwenyewe ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel. Na karũgano kau nĩ ndĩrakwĩrire tũgĩka part 2 nĩ ngakwĩra ũrĩa gwathire na ũhoro wa kũina. Na ndĩ ona nyĩmbo nyandĩkĩte. Na Ngai tondũ nĩwe ũciĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, no hoyaga kahe kĩrĩa mbeca cia gũciruta. Niĩ njugire njĩtagwo Caroline Wanjikũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 169 507. Cokera. 0722 169 507. Na riumagĩra Caroline Njeri. Caroline Tondũ njĩtagwo Njeri. Caroline Wanjikũ wa Njeri. Thank you mũno Caroline. Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega wamwĩtĩkia. Na rĩu ndũgetĩkĩre nona maũndũ ũrĩa wamenyire Ngai weka atĩrĩ. Ũrĩa wamenyire Ngai wĩ mũnini rĩ, no ũgĩkũraga rĩ, tiga kwenda gũtukania ũndũ ũcio na maũndũ mangĩ. He mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ũgĩkũyũ ũrĩa ndabundithirio nĩ aciari akwa rĩ, gũtirĩ ũgĩkũyũ ũngĩ ũkĩrĩte hau. Maya mangĩ ndoka kũmenyera na gũkũ rĩ, atĩ anga magwĩka atĩrĩ, magwĩka atĩa rĩ, reke ndigane namo, njikare na ũrĩa njũĩ. Nĩ wanyita? Ũguo ona Ngai tondũ thikũ ici andũ nĩ maroka makareherwo Ngai ĩngĩ, toguo uga ũhoro wa Jesu, andũ nĩ marareherwo Jesu ũngĩ, Jesu ũrĩa ũrabatara kũrutĩrwo mbeca nĩguo akũhonie. Ngarigwo tofauti wa Jesu ũyũ na gũthiĩ thibitarĩ nĩ kĩ? Tondũ ona wathiĩ thibitarĩ nĩ tũgwĩtio mbeca. Jesu ũrĩa ũrabatara kũheo iheo iria ũtarĩ, nĩgetha eke atĩa? Ũcio nĩ ũkora. O ũrĩa we wabundithirio no kũmenya Ngai waku rĩ, wĩthomere maandĩko, ũgĩ ũcio ũngĩ Ngai nĩ aheanaga through gũthoma maandĩko. Rĩrĩa wahonoka rĩ, na wambia gũthoma maandĩko rĩ, Ngai nĩ akũheaga roho wake mũtheru, roho wa gũgũtongoria. The more ũrathoma maandĩko, the more ũraingĩra deeper, na ũgathiĩ ũkĩgĩaga na discerning spirit, na ũkamenya Ngai wega. Ũguo rĩrĩa wamũmenya wega kwĩ maũndũ matagakũhĩngĩca. Noguo rĩu nĩguo ngwenda gũkwĩra, macio mahĩtũkĩte wĩtĩkĩre mahĩtũke, wĩtĩkĩre rĩu mwambanĩrĩrie na Ngai. Nona toguo wĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ kana gaka gaku wambanĩrĩrie nako ta ũrĩa wagaciarire. Ĩtĩkĩra kwambĩrĩria ũguo, kũrĩa tũirio tũu tũ soft mũno, tũu tũnini mũno, kũhoyaga o hanini harĩa ũngĩhota, kuga the Lord's Prayer, gũthoma tũmandĩko tũnini mũno tũrĩa ũngĩhota o mũthenya, ũgũthiĩ ũkũrĩte ũguo, na ũthiĩ na mbere kũhera mehia maku macio wĩkĩte, na kwĩra rĩu Ngai akũhe direction. Ũndũ ũngĩ, ciugo icio ciothe wanaigua ũkĩarĩrio nĩ mama wanyu na nĩ mama wanyu na nao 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 rĩ, ciugo nĩ cirĩ hinya, na kiugo ũngĩaga gũgĩkanja rĩ, nĩ gĩkũgĩa na impact mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ the moment waga gũkanja kiugo kĩu nĩ gĩkũgĩa na legal ground thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Another thing, your uncle ena authority mũtũrĩre-inĩ waku. Mama ona ũgĩkũyũ-inĩ nĩ magĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. Rĩu ũngĩrũmĩrĩra ka history kau nĩ ũkũmenya mama nũ, tondũ nĩwe ũkũĩ wega, na nĩkĩo etagwo mama. Ciugo ici manaria rĩ, cikanje. Kĩu nĩ kĩrumi no gĩtirĩ na gĩtũmi. Na maandĩko nĩ maugĩte kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩkũnyita. No rĩu we ũngĩkĩrwo ũndũ ũcio wage gũ take action, wakuga ta rĩu ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũroharagana niĩ mwenyewe wage gũkanja mĩario ĩyo, no iguaga back to the sender, ndikũharagana mĩario ndũgathake nayo. He mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga rĩ, nĩ gũkoragwo na araika a caitani na Ngai. Rĩu rĩrĩa werwo maũndũ moru rĩ, mũraika wa caitani nĩ akuoya na atindĩke maũndũ marĩkũ? Rĩrĩa werwo maũndũ mega, rĩu rĩrĩa waga gũkanja ũndũ ũcio, nona hena hinya ũratindĩka ũndũ ũcio, mĩario ĩyo wanarĩrio mĩũru, cancel them. Na ndũrabatara mũndũ wa gũka gũkũhoera. We wĩ mũiganu. Thiĩ ũgĩkoragwo ũguo ndĩrakwĩra, ũkĩhoyagĩra, ũgĩkanjaga maũndũ macio moru wanarĩrio, na nĩ njũĩ mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩrĩra, na nĩ ũgoka haha gũcokia ngatho. Ũguo for now wĩtĩkĩre tũrĩkĩrie hau, na njĩre andũ aya akwa metĩkĩre gũgũ support. We love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega, mũreke tũrĩkĩrie rũgano rũrũ haha, na ndũgakomenti ũndũ wothe mũru. Mũndũ wothe ũkomenti nĩ negative comment nĩ ngũtharia igũrũ rĩgiĩ mũtumia ũyũ. Twambe tũcokanĩrĩrie ngoro ĩno yake ũguo ĩkoretwo, ũguo akoretwo heartbroken. Tũtigo ndagoke gũkũ nyingĩ tũmumanie harĩa atigarĩte. Na mũngĩkaigua mũndũ akiuga nĩ akwĩyũraga mũndũ mũgima, tiga gũthaka na ũhoro ũcio. So kindly mwĩtĩkĩre tũmũ support na Ngai nĩ agũtũrathima. I love you so much. Ndĩmwendete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩ support platform ĩno. Mũthiĩ na mbere gũ subscribe. Ndĩrenda tũkinye 300,000 subscribers. Na angĩkorwo ndũnũmĩrĩire platform-inĩ icio ingĩ ciakwa, TikTok nĩ ũkũngora kũu, and Facebook utanipata huko. Na bado niko Instagram by the way, lakini page yangu ya Instagram ililala, sijui ingine iliendanga wapi. So please aikorwo we haha na we Instagram, enda tu unifollow tafadhali, nimewaomba hivyo tu. Sasa hata mimi unipe hiyo support. Na nindimwendete muno. May God bless you so much na mugie na ihinda rĩega. Asanteni sana.